wa Ngai. Theophilus TV, mũrata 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 wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ngũkumie ngũgoce Jehova Shama, aiye. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, Ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Wow. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake. Ithuĩ twĩna mũtumia ũyũ wakwa twĩna thayũ, tondũ kũrĩa twatinda twatinda na thayũ. Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ aya aitũ nĩ makiragĩrĩria, na nĩ momagĩrĩria, na nĩ metagĩrĩra. Wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ thũ nyingĩ, wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrũagwo naguo, na nĩ wega ona inyuĩ mũgaikaraga mwĩiguĩte na mwĩmenyete na mwĩtaũkĩtwo, na mũmenye mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na thĩ ndĩrenda kũigua handũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aragwetwo, no no tũgũthiĩ na mbere na kugĩrĩria ũthamaki wa nduma. Tũtiĩtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani, na tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti ũcio. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũranyitanĩra niĩ nawe na maitũ witũ wa kĩgongona, Ngai akũrathime. Onawe wĩ karibu sana. Milka Jethero, nĩ Jethero wĩkuo? Mwĩ karibu sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ o mothe. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere harĩ ithaa rĩonekera tũkaguthũka tũkahunjia ndagĩka 10 kana tiguo? Rĩu tũgũteng'erania na mahinda na mathaa, tũrĩrũthagĩrĩria ũguo. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. Wĩra wa Ngai ndũthiraga na ndũngĩninĩka. Aca. Ngai ena hinya na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mwega. Amen. Ĩĩ. Sawa sawa mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Ndona wahumbũria kĩambĩrĩria 49. 49 nĩ harĩa wagweta Nĩguo. ndakiuga Ĩĩ. tũingĩra Ngai thĩinĩ wa kiugo Atĩ tũingĩra thĩinĩ wa Genesis 49. Genesis 49 nĩho tũrĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũingĩra ihenya ihenya. Ihenya ihenya. Kĩnahumu mwĩtahĩra imani. Ona Isiraeli rĩ, No ĩ nĩkĩo ona Ngai amerire mathimetie a Misiri nguo Nĩguo. Icuhĩ na ndũĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ Nginya ibini cia maniũrũ nĩguo maandĩko ciothe moigaga. Metie mathiĩ nacio. Koguo nao makiuma Misiri, they were well prepared. Hatiarĩ ũhoro wa gũthiĩ meruge indo na mambie gwĩtia Ngai nguo. Aca, marĩ na indo ciao mekuĩire. Haya, tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Amen. Igongona rĩa ngatho rĩ mbara bicu. Igongona rĩa ngatho rĩ haro. Jesu Kristo ahonirie andũ 10. No ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ga 10 macokire. Rĩu Ũrĩa warĩ nyonaga mũgeni. atĩrĩrĩ, acio ũcio wacokire rĩ, acokire arĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Amen. Acokire arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ Jesu Kristo, agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ ndoka because 9 ma nĩ gũthiĩ mathire. Koguo rĩ, agĩcoka rĩwe arĩ we mwenyewe. Na nĩho Jesu oririe, ndimũhonirie mwĩ 10, kaike acio Acio angĩ angĩ 9 9 marĩkũ? makĩrĩha? Kai marĩha? Ĩĩ. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene, na nĩho haha tũkũroraga ndĩragwĩtire harĩa Bishop Oka thĩinĩ wa Genesis 49. Amen. Atĩ nĩ harĩa Jakubu atũnganirie ariũ ake. Yarĩ Genesis ya mũthia, atũnganirie ariũ ake. Ake. Akĩmera atĩ ma make haha nĩgetha matũngane, nĩgetha arie. Jakubu gwĩta ariũ ake rĩ, nona nĩ kũmera meraga o mũndũ arutaga rĩhia rĩa mũndũ akamwĩra, arutaga rĩhia rĩa mũndũ akamera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ wega gũcokia ngatho. Ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ igongona rĩa kũruta ngatho nĩ rĩrĩ mbara, toguo woiga. Igongona rĩa gũcokanĩrĩra na kũnyitana, caitani ndarĩendete, tondũ andũ manakorwo makĩenda gũ create differences gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa twĩ namo. Watũmwo kũrĩa watũmwo ũkenyitĩra, ũgatua kau nĩ ga Theophilus gaku, no Theophilus nĩ ĩno nĩ ĩmwe. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Jakubu akĩaria irathimo harĩ ciana ciake rĩ, ndaragia nĩ gũcithũra, ona arĩa mekĩte ũru a Simeoni na Lawi na Ruben na Ruben arĩa magerete ngero, ndaragia nĩ kũmathũra, aragia nĩ kũmenda, aragia nĩ kuona harĩa mbere ũrĩa hatariĩ na ũrĩa hahana, na maheaga ũhoro ũrĩa aheagwo nĩ Ngai, tondũ Jakubu nĩ aragĩrio nĩ Ngai mũno na nĩ ateithagio nĩ Ngai mũno. Na ũririkane nĩ arathĩte ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, wamenya ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩkũ. So ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ tũgĩcokanĩrĩra na tũkĩra Ngai nĩ thengio na tũkĩruta magongona maitũ ma ngatho, andũ aya rĩ, kuma rĩrĩa mamenyire Theophilus rĩ, andũ aya nĩ mamenyete gwĩthomera kiugo, no tũtirĩ twacokanĩrĩra hamwe. Andũ aya nĩ mamenyete kũhoithia. Nĩ ũigua mawĩra marĩa tũrutagĩrwo atĩ niĩ ndirĩ ndahota, ndiahotaga gwĩta ciana ciakwa tũhoe hamwe, no nĩ mũndutĩte gwĩta ciana na tũkahoya hamwe. Mĩciĩ ĩrĩa ĩna mathĩna, Ngai akũrĩte mathĩna-inĩ rĩ, nĩ wega andũ moke tũnyitanĩre tũcokerie Ngai witũ ngatho. Andũ arĩa marutĩtwo mĩrimũ-inĩ, tondũ kũrĩ andũ marutĩtwo mĩrimũ-inĩ mĩritũ rĩ, Ngai akamahonia tu nĩ tondũ wa tha rĩ, moke tũnyitanĩre tũcokerie Ngai witũ ngatho hamwe. Andũ arĩa mohoretwo rĩ, na makahonokera kĩgongona-inĩ rĩ, makahonokera woro-inĩ, online, Theophilus TV, o harĩa mũndũ ahonokeire rĩ, nĩ tũtũnganei nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega na tũcokerie Ngai witũ ngatho na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Maũndũ marĩa mothe mekuo rĩ, na marĩa tũhĩtũkĩire thĩinĩ wamo rĩ, nĩ maũndũ maritũ mũno, mwarĩ wa Ithe witũ. Ona ithuĩ rĩ, nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai witũ tũthiĩ tũmũrutĩre igongona rĩa gũcokeria cia rĩa kũmũcokeria ngatho, tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ ingĩ twambanĩrĩirie nao ministry no nĩ ciathirire, na angĩ nĩ makuire, angĩ nĩ mahingire ciao. Ona to ũguo tu, aingĩ rĩ matikinyĩte harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie. Twĩna ũndũ mwega wa kwĩra Ngai nĩ thengio, na twĩna ũndũ mwagĩrĩru wa kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩe na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ mohoretwo Makoima cioho-inĩ cia mawaganu, nĩ kũrĩ andũ moimĩte mĩrimũ-inĩ, kũrĩ andũ moimĩte mathĩna-inĩ, na kũrĩ andũ maririkanĩtwo nĩ Ngai na njĩra nene. Nĩ wega kũgĩa na igongona rĩaku rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire mahinda marĩ mothe. Kwambararia Ngai nĩ tondũ wa mwana ũcio waku, kwambararia Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũcio waku, kwambararia Ngai nĩ tondũ wa kũmũmenya atĩ ona ũngĩtwo hwaĩ-inĩ wĩrwo ũtongorie mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndũngiuga hĩ, rĩu nguga atĩa? Nĩ nderire andũ aya matikanarie kiugo ta kĩu, tondũ wĩna Roho Mũtheru ndũngĩaga ũndũ wa kuga. Wĩna kiugo kĩa Ngai wĩ mũthamaki, tondũ nĩkĩo kĩrathamaka thĩinĩ waku. Ũguo Ngai amũrathime. Thank you. Thank you. Mũndũ ndĩrakũheaga ũhoro wa rĩrĩ wa rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Johana, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrio nĩ tũragĩthiĩ na mbere na andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ, no tũtigĩkorwo twĩ hamwe nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ. Johana rĩ, Ũramenya ũtungata nĩ ũracenjia. Nĩ ũracenjia. Makunye tũhiga. Makunye mahiga, tondũ tũtiũĩ mwene wĩra ũrĩa abangĩte, na nĩ wega gũthikĩrĩria mwene wĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte. Ũngĩaga kũmwandĩkĩra mũtingĩtwarana. Na ithuĩ tondũ twandĩkĩtwo nĩ Jehova Jire, Jehova Ngai atwĩra nĩ raini ĩno, nĩ raini ĩno, atwĩra nĩ raini ĩno, nĩ raini ĩno, na nĩ tũgwathĩka. Na tondũ na inyuĩ mũrĩ aigua Ngai na nĩ mwathĩkagĩra Ngai, mũtikanae kũũria kĩũria. Mwene ndigiri etio ndigiri ndanyurire, na arutwo kwanja mahetwo commanding tone, tondũ nĩ marĩ na spirit ya guoya, tondũ hĩndĩ ĩyo matiarĩ na kĩrauni kĩa Roho Mũtheru. Ũguo merirwo muorio nĩ mwene ndigiri rĩ, muge Mwathani nĩ abatairio nĩ kĩ? Nĩ abatairio nĩ ndigiri. Ũguo rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, makĩheo ciugo iria mekuga tondũ matiarĩ nacio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngenda kuga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, wĩra ũyũ ũgĩcenjia, wĩra ũyũ ũkĩgarũrũka, ũrĩa twerwo tũgathĩka, ũrĩa twaigua tũgathĩka, tondũ tũtiũĩ rũciũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na tũtiũĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa Ngai witũ egũtwĩra twĩke. Ũguo andũ aya nĩ megwathĩka, na nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai, na nĩ mekũnyitanĩra na ithuĩ. Na kwĩ hĩndĩ kanitha ũthingithagio, gũkoneka arĩa me igũrũ ta arĩo mena mehia. Tũtirĩ na mehia. Na kwĩ hĩndĩ Johana Mariko nake aritũhĩirie mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ rũgendo. Kanitha wagĩa thigithigi na wagĩa na mathĩna maingĩ mũno, akĩũra na agĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo, athiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba. Athire na Baranaba, na hau niho Silas aciarĩirwo, niho Silas onekanĩire. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe. Caitani ũkĩendaga na ũtekwenda, kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno igue. No nginya tũmĩethe, tondũ twerirwo tũmĩethe na ĩtwathĩkĩre, na ĩrekererie mũnyaka witũ, na ĩrekererie kĩrathimo gitũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Thiĩ ũrekererie mũnyaka witũ ũtungata-inĩ wa Ngai, thiĩ ũrekererie kĩrathimo gitũ ũtugi-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũhote kũhunjia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mĩbango ya ndaimono tũtiĩgirie bangwo, no ithuĩ ndĩgũtũkorerera na ndĩgũtũhingĩrĩria handũ na ndĩgũtũkinyĩra handũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ andũ marĩaga allowances ũhoro-inĩ wa gũthiĩ gũikara metha-inĩ gũthugundĩra Jehova ũru. Tũtikũgiria nda ciao cihũre, tũtikũgiria maheo maĩ ma kũnyua, no ũrĩa mũrathugundĩra ũru nĩ Jehova Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndangĩthugundĩrĩka ũru na ndangĩkinyĩrĩka. Ũguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai no nginya twĩke atĩa? No nginya tũũrute. Kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ mwaki, wakĩorota nĩwe weyorota ũthire. Wĩra wa Ngai ndũng'aũranagio, tondũ ũngĩng'aũkĩka. Na tondũ Ngai nĩ atũrutĩte handũ agatũthiga handũ, nĩ wega rĩu kwaga guoya. O harĩa ũrĩ wage guoya ũhunjie kiugo kĩa Ngai, o harĩa ndĩ njage guoya hunjie kiugo kĩa Ngai, o harĩa ũrĩ nawe ũhunjie guoya, wage guoya ũhunjie kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ guoya nĩguo ũraherithia kanitha ihinda rĩrĩ, nĩ kũrigwo ang'ania mekuga atĩa. We rĩu nĩwe gwethera andũ mĩario ĩrĩa mekwaria. Niĩ ti ndigwethera mĩario andũ ũrĩa mekuga. Niĩ rĩ, ndĩrethera andũ njĩra ya igũrũ, njĩra ya ũthamaki wa Ngai, no ndikwaga kuga ũrĩa Roho Mũtheru arenda, nĩgetha ang'ania matikoige, ang'ania matikarie, nĩ marie. Niĩ ndĩna kanua ga kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, ndĩna hinya wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, kugĩrĩria mehia na mawaganu. Na wacio mũretigĩra mekuga atĩa rĩ, kamwĩ ngwatanĩro nao. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matoĩ Ngai, twĩ ngwatanĩro na ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa Ngai witũ atũnengerete nĩgetha tũnyitane nao. Na thĩ ĩno nĩ ĩkũigua ĩkĩendaga na ĩtekwenda, na ritho rĩothe gũtirĩ rĩtekunwo rĩrorete Jesu mũthamaki wa thamaki, tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ maheo ũhoro ũrĩa ũtariĩ, andũ mahunjĩrio matige na mawaganu, matige kũragana, matige kũiya, matige gũcumĩkĩra indo ciene, matige kuna maathani ma Ngai 10. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Na nĩ njaririe mũno. We nĩ ũrona ta njaririe biũ ta chairman wa Pastor Dan wa kũrĩa kwao. Oi, Jesu wakwa. Amen. Amen. Tũhumbũrĩrie harĩa tũgũthoma. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 twambĩrĩrie verses 1. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtũgĩ na nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ekwarĩrĩria wĩra wake. Amen. Ona Nahumu aroigire atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa Nahumu ĩmwe harĩa mũhari wa ũngĩambĩrĩria mũhari wa 9, atĩ nũ ũcio umagarĩte, nũ ũcio ũthiĩte, ũcio mũndũ ũcio umagarĩte, nũ ũcio ũrathugundĩra Jehova ũũru. Yes. Rĩu koguo rĩ, ti wega gũthugundĩra, reke tũkorwo itari-inĩ rĩa andũ arĩa mathugundagĩra Jehova wega. Amen. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo mũrũ wa Ithe witũ. Amen. Na aarĩ na arĩ Ithe witũ, Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel, na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual father kana spiritual mother, kana kĩnjĩhũthĩre kiugo gĩkĩ, spiritual na spiritual parents, aciari a kĩroho. Kĩroho. Aciari a kĩroho rĩ, nũ ũyũ mũciari wa kĩroho? Nĩguo. Ta rĩu twerekeire kũrora ũhoro wa Daudi. Daudi nĩ athire akĩhana ta ariganĩra. Nĩ ũyũ ũguo Bishop. Nĩguo. Akĩriganĩrwo. Daudi rĩ, tũcoke harĩa kĩambĩrĩria. Nĩguo. Daudi aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli. Nĩguo. Na nĩgetha aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli, nĩ mbara nĩ mbara Ngai agĩire nayo na Saũlũ. Na Saũlũ. Saũlũ rĩ, nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na agĩthiĩ Saũlũ akĩambia kũinamĩra ngai ingĩ cia mĩhianano. Pastor Monica aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ thaa ingĩ tũroranaga ĩ, tũkariganĩrwo tũrahunjĩria andũ ĩ, tũkaona nĩ ithuĩ tũrehunjĩria ithuĩ enyewe. Nĩwe ũndoraga mũno rĩu ngũrora harĩa. Koguo Saũlũ agĩthiĩ akĩriganĩrwo. Wagĩikara ũkĩndoraga hanini. Okay. Saũlũ agĩthiĩ akĩriganĩrwo. Nĩguo. Atiatigire gũthikagĩrĩria Ngai, akĩambia gũthikagĩrĩria andũ. Andũ. Nginya Samueli tondũ nĩ amũrĩragĩra, arĩ mũciari wake wa kĩroho. Nĩguo. Samueli arĩragĩra Saũlũ nĩkĩ? Tondũ mũciari wa kĩroho, mũciari nĩ ngwĩraga thaa ingĩ, grace ĩrĩa ũkoragwo nayo ngakwĩra nĩ ya mwanya. Ũgakora mũndũ nĩ agwĩkire ũru, but you are still after that heart. Ũkamĩmathia, kũmĩmathia, kũmĩmathia, ũkamĩetha ũtukũ na mũthenya. Ũkamĩhũrĩra thimũ ĩkarenga, ũkamĩhũrĩra thimũ ĩkarenga, kũ reject kwanza. Ĩngĩ ĩkarĩra. So Samueli ndateani, ndendaga kũigua Saũlũ nĩ egũteo. To mũciari wa kĩroho eruo. Mũciari wa kĩroho no. Mũciari wa kĩroho nĩ ũrĩa wamũragĩrwo, na nĩho tũrarora. Ndikana tũgwĩcoka mũno Bishop. Reke nĩ tũcoke, tondũ ona korwo no tũhote gũthomithia andũ aya wega ũmũthĩ gũkĩrĩ, tũtingĩkorwo na thĩna. Ngai nĩ mwega. Amen. Koguo kanitha rĩ, ta rekei tũcoke thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 26, nĩgetha ũmenye mũciari wa kĩroho nĩ arĩtio thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Old Testament na thĩinĩ wa New Testament. Thĩinĩ wa New Testament Jesu ameraga atĩrĩrĩ, atĩ thiĩi mũkeyonanie, amahoera makahona, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Jesu amatũmaga kũrĩ aciari wa kĩroho. Na spiritual parent, mũciari wa kĩroho ti kũrogotwo arogotagwo. Mũciari wa kĩroho ndũngĩthiĩ ũmũkore crusade akĩhunjia uge atĩ ũcio nĩ mũciari wakwa wa kĩroho ndamũrutĩra 1,000, ningĩ ũthiĩ keca handũ ũmwe uge atĩ ũcio nĩ mũciari wakwa wa kĩroho ndamũrutĩra kĩndũ. Mũciari wa kĩroho nĩ ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho, nĩ ũrĩa ũkũrutaga kiugo, agagũthomithia kiugo, na agakuonereria kiugo. Na mũciari ũcio wa kĩroho nĩwe ũkũrũngaga, Na nĩwe ũgũkanagia, tondũ Ngai nĩ akoragwo amũtuĩte ũrĩa maandĩko moigaga. Kĩgĩna kĩna ũmenyo. Kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Ĩĩ, atĩ nĩho ũrĩthiaga kũhoya ũhoro. Koguo rĩ, nake mũciari wa kĩroho nĩwe ũmwĩhokagĩra kĩndũ gĩtagwo, nĩkĩo ũiguaga about 10%. 10% ndĩrĩagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga mũciari wa kĩroho waku wa kĩroho. Ũcio wĩigua nĩ anduta ũhoro, nĩ ndataũkĩrwo. Na andũ aingĩ matihiũhaga gũkũrana. Maguta ũtamatea, ũtamatĩaga, matingĩgũteithia. Matingĩkũrũĩrĩra. Maguta ũmanyararaga, ũmarumaga, matingĩgũteithia. Koguo mũciari wa kĩroho, ta reke tũcoke 26 nĩgetha wone harĩa mũciari wa kĩroho oimĩte. Thĩinĩ wa not Genesis but Deuteronomy, ama ukipenda kwa Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati, sura yake ni 26, nitaanzia mstari wa kwanza. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ, kana gũcokereria maathani 26, twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Rĩu nĩ njũkire ndoya. Nĩguo, ũguo nĩguo. Mahoya Tũrutaga ma wĩra. hwaĩ-inĩ. Mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ma ndungata cia Ngai. Ũguo rĩ, wĩ mwĩtĩkĩrie. Sawa. Maandĩko marigana nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ũwĩgwatĩre ũtuĩke igai rĩaku na ũũtũũre. No igo mũndũ ũcio arerwo rĩrĩa ũgakinya. Ũmũthĩ andũ aya nĩ makinyĩte mabũrũri marĩa Ngai ameriire. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku ũmenye atĩ nĩ Ngai ũkũhete bũrũri ũcio. Koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku kũwĩgwatĩra na kũũtũũra. Na nĩgetha bũrũri ũrĩa ũheagwo nĩ Ngai, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rejection. Rejection nĩ yũkaga through kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Wĩra ũngĩkũrega, TV ĩno ĩngĩtũrega, Bishop, TV ĩno ĩngĩtũrega, na Ngai atũteithie tũtũre twathĩkĩire Ngai. Amen. Tũtũre tũthiaga na njĩra ciake igũkenia Ngai. Wĩ bũrũri na bũrũri, ti kuga atĩ andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. No ũkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa kwendia thubu, wa kwendia mĩtura, wa kwendia matharigo, wa kwendia mboga, wa kwendia Waru. waru, bũrũri ũcio supermarket, bũrũri wa ũndagĩtarĩ, bũrũri wa warimũ, bũrũri-inĩ ũcio. Ya, bũrũri wothe. Atĩ bũrũri ũcio nĩ Jehova ũkũheaga. Arĩa angĩ nĩ bũrũri wa kũhunjia, kana tiguo? Nĩguo. Bũrũri ũcio Jehova Ngai akũheaga, atĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, no mũhaka ũkawĩgwatĩra na ũtũre. Na andũ aingĩ nĩ maremagwo kũwĩgwatĩra na kũũtũra. Ũwĩgwatagĩra atĩa? Through gũkorwo wĩna relationship njega na Ngai. Na Ngai. Ngai agatuĩka mũrata waku. Kũu nĩkuo kũgĩ, ti ũguo andũ maugaga atĩ ndawĩgwatĩra by fire by force. Gũtirĩ. Ngai aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ nĩ oimaga thutha matua ma ndungata ciake. Isaia 44, akamekĩra hinya. Koguo rĩ, nake Jakubu akaiga atĩrĩrĩ harĩa James, na rĩo ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo, rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Mekĩke. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa Ngai na andũ a Ngai, koguo nĩ wega tũmenye atĩ nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra bũrũri ũcio ona ithuĩ twĩ haha na tũũtũre, no nginya tũkorwo na ngwatanĩro. Nĩkĩo tuinaga tũkauga ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Itũ na nabii na tũmwa Jesu. Haleluya. Mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kũrĩmĩrĩra hatarĩ itherũ. Nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Koguo no nginya tũkorwo na ngwatanĩro njega. Ngwatanĩro njega nĩ kĩ? Gũthoma kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Revelation 1:3. Thoma kiugo kĩa Ngai, igua kiugo kĩa Ngai, menyerera na wĩke ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgwathĩte. Nĩ ũgũtũra bũrũri ũcio. No wathi bũrũri-inĩ ũcio ũthi kwagana, nawe ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũgatuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Acoke atĩ akahumbĩra ũthiũ wake na ndakuone. Atige gũkuona. Acoke ahinge maitũ make. Atige gũkũigua. Ũkakaya na ndagagwĩtĩka. Koguo ũguo nĩguo ugĩte. Koguo Ngai atũteithie na atwĩke wega na atũririkane. Kai tũige ngwatanĩro nũmu na Jehova Ngai. Koguo akĩrwo atĩrĩrĩ, tũrĩ hamwe, mũndũ wa Ngai? Ĩĩ, twĩ hamwe. Ĩĩ. Haha wĩthome mũgongo. verses 2. Verses 2: No mũhaka ũkoya maciaro na mbere ma irio cia mĩthemba yothe ya mĩgũnda yaguo, o marĩa ũkona ma kũinũkia. Moimĩte mĩgũnda ya bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga, ũmekĩre kĩondo, ũcoke ũthiĩ nakĩo o handũ harĩa Jehova Ngai waku agathuura, nĩguo rĩĩtwa rĩake rĩtũũre ho. Atĩ no mũhaka ũkoya maciaro maku mothe ma mĩthemba yothe, Nĩguo. ũmekĩre kĩondo, ũcoke ũthiĩ namo o bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agathura. Koguo Ngai nĩwe ũthuragĩra mũndũ rĩrĩ harĩa ũgũtwara indo ciake. Nĩguo. Mũciari wa kĩroho umaga kũ? Aheanagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Mũciari wa kĩroho aheanagwo na kũrĩ andũ aingĩ kũrĩa mathomaga, Nĩguo. ũgakora ti waciari wa Ti waciari wa kĩroho. Aca, tondũ mũciari wa kĩroho mũnyitithanagio nĩ Ngai. Nĩ mũndũ mumĩranagia ngoro. Nĩguo. Nĩ mũndũ mũhingũranagĩra ngoro, nĩ mũndũ mwaranagĩria, no na mũkĩaranagĩria mũkĩhingũranagĩra ngoro, mũtikanagĩe na itherũ rĩgatũma ũmenyere maguta. Nĩguo. Ũngĩmamenyera matingĩkũrathima, ũngĩmamenyera matingĩgũteithia. Koguo rĩ, Ngai atũteithie na atũririkane. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga Ngai nĩ amenyaga mũndũ akinya bũrũri. Rĩmwe na ithuĩ nĩ tuoyaga kĩondo, tũgekĩra indo, tũgathiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atũthurĩire. Nĩguo. Tũgathiĩ kũrĩ baba witũ wa kĩroho na mami witũ wa kĩroho, tũgathiĩ tũkamera nĩtuo Nĩtuoka. Nĩtuoka. Tũgathiĩ kũmona, tondũ na ithuĩ nĩ twathurĩirwo aciari aitũ a kĩroho arĩa tũthiaga kuona. Nĩguo. Ngai witũ atũteithĩra, no mwaka ũyũ mwerũ tũtathiĩte, Ĩĩ, no nĩ tũbatiĩ gũthiĩ. Koguo rĩ, nĩ wakĩigua nĩguo ĩrĩtwo. Tareke tũthome verses 3. Verses Tũthomere 3. Our bishop. Nawe ũgagĩthiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ macio. Aha, tamba tũkinye hau, bishop. Koguo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ mũigwo harĩa twĩrwo verses 2 atĩ no mũhaka ũkoya maciaro ma mbere ma irio cia mĩthemba yothe Nĩguo. Ya mĩgũnda yaguo, o marĩa ũkona ma kũinũkia moimĩte mĩgũnda ya bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga, Akũheaga. Ũmekĩre kĩondo. Warĩkia kũmekĩra kĩondo, ũcoke ũthiĩ nakĩo handũ harĩa Jehova Ngai waku agathura. Agathura. Koguo be it tithe, offering, sacrifice, thanksgiving, ti kĩndũ gĩa kũrutaga oro ũguo atĩ tondũ nĩ ndaigua mũhunjia akĩhunjia ngari-inĩ, atĩ tondũ ndamũigua akiuga ũguo, akĩhunjia ũguo. Rĩmwe nĩ tũthiaga kũhunjia, na twathiĩ kũhunjia na rĩmwe tũtiĩtagia sadaka ona nĩ hinya Ona ti mũno. Rĩmwe. Ona nĩ hinya mũno twage twĩ barabara-inĩ kana twĩ matatũ-inĩ, mũno mũno twakora andũ maikarĩte thĩ, tũmahunjĩrie, tũcoke tũmerere hei sadaka. No nĩ ũiguaga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ĩ mũtungatĩri, tũtinaruta sadaka. Akaruta kĩ? Na rĩngĩ kwaya gũkorwo rĩ we aigua nĩ kũiguithĩka aiguithĩka nĩ Ngai. Koguo rĩ, nĩ Ngai Nĩguo. Waragĩria mũndũ harĩa gũthiĩ kũruta, na nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ, maruta ti kĩndũ gĩa kũrĩrĩria. Nĩguo. Nĩ batiĩ kũruta, nĩ batiĩ gwĩka. Fanya vile unasikia unahimizwa ama unahimizwa na Roho Mtakatifu. Wa Mungu. Koguo mũndũ akerwo agathiĩ he mũthĩnjĩri Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio ũkamũkora na akoragwo athurĩtwo nĩ Ngai, nawe ũkoragwo ũthurĩirwo mũthĩnjĩri ũcio nĩ Ngai. Nĩguo. Sadaka rĩ, ĩninaga breakthrough ya ũtungata. Sadaka yugaga Ngai nĩ ambĩrĩria kũheana breakthrough ya ũtungata. Ta rĩu mũthuri ũcio wokire Naikuru, twarĩkia kũhunjia agĩũka, ona nĩ amakire mũno tũkĩmwĩta tũmũhoere. Nĩ kuga itũra rĩu rĩ, Ngai nĩ arekereria breakthrough ya ũtungata, nĩ kwaheanwo breakthrough ya wĩra, breakthrough ya kũhunjia Ngai. Na nĩ kũrĩ sadaka ĩngĩũka, no nginya nawe mũthĩnjĩri Ngai ũkorwo wĩiguĩte, ĩkorwo nĩ ya kuoha wĩra ũcio mwambĩrĩria, ĩkorwo nĩ ya gũtinangia wĩra ũcio mwambĩrĩria. Ũguo no nginya nawe wĩta mũtungatĩri ũkorwo wĩiguĩte, ndũgakorokere kuoya sadaka ĩno. Ta rĩu nĩ wanjũririe kaĩ woya, ngĩkwĩra ĩno nĩ ya breakthrough ya ũtungata. Mũndũ ndarĩ na ũndũ enaguo, tondũ nĩ ũrahota gũtuĩkania ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio, nĩ ũrahota gũtuĩkania meciria-inĩ ma mũndũ ũcio. Na akĩruta ciringi icio 50 rĩ, tũtiagĩte ciringi 10, ciringi 30, kana tiguo? No nĩ tondũ wa itũra kuohorwo na kũrekererio breakthrough, igongona rĩu rĩgakonfamwo nĩ Ngai na rĩkarekererio nĩ Ngai, hakagĩa na ũmwe mũira. Tondũ ũcio rĩ, nĩwe wakuire ũtonga wothe wa itũra rĩu rĩa Free Area, na arĩa marutire sadaka angĩ makwarĩirie magĩkwĩra makũigua mwena ũrĩa ũngĩ, nĩo makuire ũtonga wothe wa itũra rĩu rĩa Free Area. Nĩ kuonania breakthrough ya ũtungata. Nĩ twanyitanĩra nawe ũkorwo wĩiguĩte wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, ũgakũrana ĩno ciringi nĩ ya kuoha kana nĩ ya kuohora, tondũ ti hĩndĩ yothe moko mambararagio wamũkĩre. Ona Ayubu oigire anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na nĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Ũguo nĩ ihinda rĩega na ihinda rĩa andũ gwĩtaũkwo, na ũmenye wĩna mũrĩithi ũretaũkwo, na ndũkanahenio ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 atĩ ũrĩhĩre mũtumia nyũmba kana mũthuri nyũmba, tondũ nĩ akũhoyagĩra na ikaraga nyũmba. Nyũmba gũtirĩ kĩgongona tiga gĩaku na ciana ciaku na mũthuri waku. Ũrĩithi na ũthĩnjĩri wĩ thĩinĩ wa kũrĩa Ngai ahandĩte igongona, na nĩ wega kũrũthĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ũngĩona handũ hatirathiĩ wega, ngoro yaku nĩ ĩkwaragĩria, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo. Ũkona na handũ haha ndĩraruta indo ciakwa nĩ ta gũte ndĩrate, na nĩkĩo ũiguaga andũ magĩũka gũkwĩra kũngĩ ndĩraruta na ndirona umithio. Kwagaga umithio tondũ wa gatagatĩ ka mũrĩithi na mũrĩithio, tondũ ngoro ici itiĩyũkanĩtie. Ndibatiĩ gũkũrathima wage kũrathimĩka, ndibatiĩ kwaria ũtugi wa Ngai ũtugi wa Ngai wage kũwona, ndibatiĩ kwaria growth igũrũ rĩa kĩgongona kĩage kũgĩa na growth. Kĩgongona kĩbatiĩ kũgĩa na growth, na itũũra rĩtiririkanagwo nĩ makanitha. Gũtirĩ bũrũri wohoragwo nĩ makanitha. Kanitha ndĩrĩ kĩndũ yohoraga. Kĩgongona nĩkĩo kĩohoraga, na nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa mehia. Na kĩgongona gĩkĩhandwo, gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai ũthuragĩrwo nĩ Ngai, ũheagwo nĩ Ngai, na ũteithagio nĩ Ngai. Na Ngai angĩkũhe mũtungatĩri kana akũhe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai athurĩte, nĩ wega kũmenyerera ndũkanae kũdivert meciria maku kũrĩ aka arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ Timotheo. Maikaraga moheirie andũ njĩra-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Timotheo kwanja metĩte tũmũndũ mũka tũu twĩtuaga nĩ tũraragũra, twĩtuaga nĩ tũrathioma, twĩtuaga nĩ tũrahoyanĩra, tũmũndũ mũka tũu. Na no twagiaga mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, tondũ nĩtuo twaragia tũkoiga aya nĩ andũ a Ngai, maiguei. Na rĩrĩa Paũlũ anyitire roho ũcio, nĩho mbara yake yambĩrĩirio, tondũ andũ acio yambĩrĩirie, tondũ andũ acio mehũnagia thĩinĩ wa mũtumia ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo na roho ũcio wa ũragũri na roho wa ũgo, no ti roho wa ũthĩnjĩri. Makoragwo moheirie andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra. Ndĩhĩra nyũmba nĩguo roho wa Ngai aroiga, thomithĩria ciana nĩguo roho wa Ngai aroiga. Roho wa Ngai ndaheaga mũndũ specifications cia wĩra ũrĩa ũkũruta na mbeca ciaku, tondũ roho wa Ngai nĩ mũtheru na ndarĩ handũ aingagĩrĩra mbeca-inĩ. Na haha mũthikĩrĩrie, Ngai nĩwe waragia ũhoro wa mbeca na Jesu. Roho mũtheru aragia o ũhoro wa ũrutani, tondũ twatigĩirwo ĩmũtũteithie. Ũguo waigua roho wa Ngai aroiga ũndeithie na ngiri, ũkamenya roho wa Ngai arutanaga kiugo kĩa Ngai. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtũteithia. Ngai nĩwe ugaga, Ngai nĩwe waragia, na Ngai ndetagia mĩhothi yanyu atarĩtie kũgerera kanua-inĩ ka mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire Jesu ndonganirie sadaka na moko make. Nĩ kuga oigaga thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩgetha mũrutage kĩrĩa Musa oigire gĩkage atĩa. Nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai makoragwo marĩ a ngoro ya Ngai, arĩa matakuhĩrĩirie kwambwo kwa mũrũ wa Ngai, arĩa matacangĩire ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũgĩũkĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai, na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Kaiafa, na mũndũ wetagwo Pilato, Pontio Pilato, na mũndũ wetagwo Herode, na mũndũ wetagwo Kaisari Augusto. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kaisari Augusto. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Roho mũtheru wa Ngai atũrute kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ mũno, ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ mũno, ũũgĩ wa Ngai, tũmenye ti roho wa Ngai ũngĩndeithia andũme gũkũ kwa Margaret Gatua atĩ thiĩ njĩtie mbeca. We nĩ arĩrio nĩ mũgambo wa Ngai, kiugo kĩa Ngai, athwo kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩna Ngai mũnene, kĩna Ngai mwagĩrĩru. Ngoro yaku rĩ nayo yende, wona ngoro yenda rĩ nĩho kũruta kuonekagĩra. No rĩu andũ makoragwo moheirio mĩkĩra-inĩ ya njĩra, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Na nĩ ũru mũno wĩ mũtumia ũkĩhenio nĩ mũtumia ũhoro-inĩ wa maruta. Nĩ ũru mũno wĩ mũthuri ũkĩhenio nĩ mũthuri ũhoro-inĩ wa maruta. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthurĩire mũthĩnjĩri, kiugo Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthurĩire mũciari, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũthurĩire mũndũ ũrĩa mũngiumĩrania ngoro nake na mũcire, na ũngiumĩrania ngoro na mũrĩithi, kĩrĩa kwaria igũrũ rĩaku no kĩrĩhinga. Ũngiumĩrania ngoro na mũndũ wa Ngai, mũndũ wendete Ngai, kĩrĩa Ngai witũ arĩrekereria kanua-inĩ gake arie igũrũ rĩaku no kĩrĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo mũciari wa kĩroho kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ macio, o ũguo twerwo nĩ ndungata ya Ngai, nĩ Ngai ũgũthuragĩra, nĩ Ngai ũkwamũragĩra. Ti kũingĩra TV-inĩ o ĩrĩa waingĩra ũgathiĩ ũka ta rĩu haha nĩ ngwĩraga andũ aingĩ ti aitũ, ithe ndikwĩraga andũ aingĩ ti aitũ tondũ matiathĩtwo na tũtirĩ well connected nao ũthamaki-inĩ wa kũrathimana. Ona makiuga amen kĩrathimo, angĩ matiamũkagĩra tondũ matiĩhandĩte wega kĩgongona-inĩ. Na arĩa mehandĩte wega kĩgongona-inĩ ndũngĩmathura uge nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, matũmagwo nĩ Ngai, matũmagwo nĩ Ngai. Thiĩi kũna mũnyitĩrĩre wĩra ũcio. Ti othe mahetwo ũhoro wa kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na mbeca ciao. Haha ona wona tũrĩ andũ 200, ithe ndiagwĩkithirie mathabu na ngĩkwĩra nĩ wona ng'ania ũcio ti witũ, nĩ wona ng'ania ũcio ti witũ, nĩ wona ng'ania ũcio ti witũ, no nĩ itũ, tondũ nao rĩ rĩrĩa mekuga rathimwo makarathimwo. Wanyita? Tugwoi nĩ Ngai, nĩ ndaigua kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ wamũthara gĩko-inĩ, nĩ wamũruta kĩeha-inĩ, nĩ wamũruta ruo-inĩ. Ũguo we mbeũ yaku nĩ waha? Wahanda. Agakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 handũ kana make, ona kana onegene, ona kana onugune. He harĩa thuna yaku ĩkumĩrĩra, na harĩa ĩkumĩrĩra nĩ Ngai ũgũkorwo arĩ nayo, nĩ Ngai ũgũkorwo amĩteithĩtie na thuna ĩtuĩke ya kumĩra. Nĩ wega hau ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai na baba witũ wa kĩroho. Ngai arathime andũ ake. Amen. Amen. Koguo no akĩigua Ngai akũrathime gũtũtarĩria ũguo Bishop. No akĩigua kiugo ũrĩa gĩatwĩra atĩ nawe ũgagĩthiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho matukũ macio, ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngũheana ũhoro njĩre Jehova Ngai waku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ nĩ nginyĩte bũrũri ũrĩa Jehova ehĩtire akĩra maithe maitũ atĩ nĩ agatũhe. Koguo hau tũkwendaga tũrore tuone atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai aheanagwo nĩ Ngai. Na o toguo ũtagĩaga na mavutano ma baba, ma baba, even your biological father, your biological mother, your guardian, ũcio ũguo no taguo nake ithe wa kĩroho hatariĩ. Nĩ kĩndũ gĩũkaga gĩkanyitithanio, kana nyina waku wa kĩroho kanyitithanio na Jehova Ngai. Ngai witũ arogĩtũteithia. Koguo mũciari wa kĩroho mũndũ athuragĩrwo nĩ Ngai, na kuma hau nĩho mũndũ ambagĩrĩria kũruta indo ciake, tondũ nĩ ũrona nĩndĩrarĩithio kĩroho, na nĩkĩo twĩragwo atĩ indo iria tũgayanage indo citũ na andũ arĩa matũrĩithagia kĩroho, tondũ ndũngĩtu nĩ kũrĩ andũ meici. Maathani 10 makiuga harĩa ndũkanaiye rĩ, nĩ kũrĩ andũ aici. Mendaga kũiya anointing. Na mũthenya wa Sunday rĩ, nĩ ndatarĩirie andũ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na ngĩmera atĩrĩrĩ, mũtumia Mũshunemu, tondũ nĩarĩhĩire thogora wa maguta, na arĩa twarĩ nao mũnjĩre harĩa twathomire, ndigakorwo ndario ndĩ thika. Nĩarĩhĩire thogora mũtumia Mũshinamu, tondũ Elisha ahĩtũkaga gwake agathiĩ na agaikũrũka mena Gehazi wake. Mũtumia ũyũ mũthenya ũmwe akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, nĩ ngũcaĩra mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ marokaga gũikũrũka, maikũrũkaga na nduma, na hwaĩ-inĩ na rũcinĩ makaĩmbata. Magĩthiĩ kũhunjia ũhoro kĩ? Wa Ngai. Akĩmwĩra kaĩ tũtangĩmwakĩra, nĩ mũtumia mũgĩ. Na nĩ ngenaga rĩrĩa ngũ approach gina ngakwĩra ũndũ. Ũndũ ũrĩa ũrĩ mwega nĩ ũwĩkaga, na ũrĩa ũtarĩ mwega nĩ ũnjĩraga ndingĩwĩka nĩ tondũ wa ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Tũthomire thĩinĩ wa Second Kings chapter 8 nĩho. Atĩ ambataga ũguo. Mũtumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ, atĩ na ũyũ nĩ tũmwakĩre kanyũmba. Makĩmwakĩra. Amen. Na rĩrĩa mamwakĩire kanyũmba rĩ, na agĩkĩra kĩmũtĩ gĩa gũcuria tawa, na gĩa gũcuria gĩtugĩ, na gĩa gũcuria igoti rĩake, ĩna handũ ha gũkoma. Obviously ndũ ndakĩarire mĩarĩro mĩega, gatanda kega na Gatanda kĩ. gathaka. Ona obviously mutumia ũcio ndatwaraga irio agacitiga moka makarĩa. Koguo Elisha agĩtiga kũnoga ũrĩa anogaga agĩthiĩ na agĩcoka. Amen. Na hau atĩikara nĩguo augire atĩrĩrĩ, aca, kũndũ gũkũ nĩkĩ gũtarĩ? Gwĩ kĩndũ gũtarĩ thĩinĩ wa thĩ wa tondũ nĩ arĩhĩire thogora anointing. Tondũ nĩkĩo ndakwĩra andũ aingĩ matũraga marĩ mĩkora, bishop. Koguo kũrĩ andũ mendete kũiya hingo ciothe. Nĩguo. Na ũngĩ maigua makiuga, we mũciari wakwa wa kĩroho nĩ ũndeithagia kĩroho, nĩ ũndathimaga, nĩ ũnjakaga, nĩ wĩkaga. Anointing ũtarĩhagĩra thogora ndĩrĩ hingo onayo ũngĩona, ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, ũngĩona bata wayo. Nĩguo. Kana ĩngĩgũteithia tondũ mĩrĩhagĩra thogora. Koguo mũtumia ũyũ atũraga ũguo, no mũthenya nĩ aiguũririe. Nĩ wega kũguũria maandĩko maingĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũtumia ũcio atũririe ũguo, agathiĩ na agacoka thĩinĩ wa thamaki. Nĩguo amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu twathomaga haha kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa athire rĩ, rĩrĩa aikũrũkire mũtumia Elisha rĩ, ithe ndakĩheo mwana, nĩguo akinyire rita gũkĩgĩa ng'aragu. Nĩguo. Gwĩtuĩka mũtumia ũyũ nĩegwĩka atĩa? Nĩegũthama. Nĩegũthama. Athiĩ kwa Afilisti. Athiĩ kwa Afilisti. Koguo rĩ, Elisha tondũ nĩamenyire mũtumia ũyũ nĩarĩhĩire thogora wa maguta ma Elisha. Nĩguo. Ta wĩcirie kũu guothe no mũtumia ũcio Mũshunemu warĩ kuo. Nowe warĩ kuo. Towe warĩ kuo. Mũtumia ũcio nowe warĩ na mburoti, gũtiarĩ andũ aingĩ monaga, andũ aingĩ mokaga magacukĩrwo hau. Monaga Elisha akĩhetũkĩrwo hau. Gũtionaga, ithuĩ gũtiarĩ na andũ Nĩmonaga. aingĩ. Mũtumia ũcio nĩ tondũ wa kũnyita maguta ũgeni. Ũgeni. Na niĩ ndiraiga atĩ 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 rĩu kũnyitaga atĩ tondũ mũthĩnjĩri Ngai nĩoka ũkamũnyita ũgeni nginya akarara gwaku. Koguo nĩ tũgĩe ũgĩ, ti roho wa waganu. Aca. Tondũ maguta ũngĩagana namo matingĩgũteithia. Ũcio nĩ waganu, spirit ya immorality ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ kanyu inyuerĩ. No rĩrĩa wamatĩo kamoya, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, Nĩguo. nĩ batiĩ kũmũrora wega, maguta macio nĩ magũteithagĩrĩria. Koguo rĩ, kiugo gĩkaiga atĩ thĩinĩ wa 2 Kings chapter 8 atĩ mũtumia ũcio Elisha akĩona nĩ gũkũgĩa ng'aragu. Ta reke tũthome nĩgetha tũigue na mũtũrekere nĩ ũrĩa twagĩcoka na thutha. Tũreke kana nĩ njĩhirie. Aca, ũguo nĩguo roho wa Ngai. Ũnjĩre atĩ rũciũ ndikanoke. Aca, ũkaga hĩndĩ ciothe. Ndingĩenda kwĩhia. Na nĩ wakĩona rĩu ndĩ gwa John Gĩthiri. Nĩ ndigiri. Nĩ ndigiri ndagũthaitha. Thomage. Ĩ, thomaga mũndũ wakwa. Na rĩrĩ, Elisha nĩarĩtie na mũtumia ũrĩa ariũkĩtie mũrũwe, akamwĩra atĩrĩ, ũkĩra, ũthiĩ mwĩna andũ othe a nyũmba yaku, ũgaikare wĩ mũgeni o kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũikara, nĩ ũndũ Jehova nĩetĩte ng'aragu na nĩĩgũka bũrũri ũyũ ĩnine mĩaka 7. Imagine. No igua anointing ĩyo nĩyo yetirie mwana mũciĩ ũcio. Nĩguo. Ĩkĩheana mwana wa kahĩĩ. Anointing ĩyo rĩ, noyo mwana akua. Tondũ mũtumia ũcio no nginya angĩigĩrĩrio thĩinĩ wa test. Nĩguo. Agerio. Agerio. Anointing ĩyo nĩyo acokirie kũriũkia kana kau ga kahĩĩ. Nĩguo. Anointing ĩno nĩyona kwĩna ng'aragu kũndũ kũraya. Ng'aragu ĩ kũraihu mũno. Anointing ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩkĩona nĩ gũthara mũndũ ũyũ tondũ nĩatĩire anointing Tondũ ĩno. nĩatĩire maguta ma Ngai. Rĩu nĩguo nderaga andũ a 44. Mũtumia ũcio nĩ tondũ nĩatĩĩte anointing ĩyo, no nginya ĩngĩacenjirie ũndũ ũrĩa warĩ ho, tondũ mũtumia ũcio ndangĩaninanĩria, nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ Jehova Ngai ndangĩninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ mwaganu. Koguo rĩrĩa anointing yakũranire, ũnabii ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Elisha, ũkĩona kwĩ ng'aragu ĩgũka na ĩkũnina 7 years. Imagine thaa ici twĩ in 2023. Atĩ 7 years to come, 7 years atĩ tũikare ng'aragu-inĩ. Tũgũikara ng'aragu-inĩ. Ngai akĩmenya nĩ gũthara ngũthara. Gũthara mũtumia ũyũ tondũ nĩa na nĩ ndamerire ngĩmera mũtumia ũyũ ahe Elisha ha gũikara mena Gehazi. Gehazi. Ndaganire nao. Nĩguo. Ndakĩaria akiuga atĩ na kamwana gaka nĩ Nĩ kagĩra gathaka. na mũthĩ ũyũ nĩ athakara, ona nderu ici no nyende gũcihutagia ũguo ndĩ hakuhĩ. Anointing amĩigire ĩ harĩa ĩrĩa ndĩmĩtaga a health distance. Distance. Amĩigire ĩ harĩa nake haha, tondũ anointing ũngĩmĩkuhĩrĩria mũno ndĩngĩgũteithia. Koguo rĩ, nĩkĩo rĩrĩa ng'aragu yokire, anointing ĩyo, nĩkĩo ũiguaga atĩ tũikĩrĩre arĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe. Nĩguo. Na nĩkĩo ũiguaga atĩ ndungata iria itũrĩtie cirũgamĩte kũrĩa matu-inĩ, Nĩguo. atĩ cietereire mũthenya ũyũ ũmwe, atĩ nĩ ikarahũka ciĩre Ngai nĩrĩ ũkatũrĩhĩria thakame itũ ĩrĩa itĩkire kũrĩa thĩ. Amen. Koguo rĩ, Na ũrĩhĩrie ariũ a ithe witũ Ĩĩ. aya megũtoria ruo ta rũrĩa twatoririe. Na nĩkĩo ũiguaga atĩ nĩ kũrũgama marũgamĩte metwetereire tũgatoria. Nĩguo. Ngeririe mũthenya ũcio. Koguo Amen. mũtumia ũyũ, tondũ wa kũvalue anointing ĩyo ya mũciari ũyũ wake wa kĩroho, yambire kũririkana twana twayo Nĩguo. tũgĩtharwo. Na nĩkĩo ũrona matu-inĩ, matu-inĩ gũtigathiĩ andũ arĩa atĩ makaiguĩrwo tha, atĩ tha tha, aca. Gĩikaro kĩa matu-inĩ gĩthagathagĩirwo ciana cia matu-inĩ Nĩguo. iria cigũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, cirũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai. Koguo Jehova atũteithie, Bishop. Amen. Haya, gĩthiĩ na mbere. Nake mũtumia ũcio agĩũkĩra, agĩka o ta ũrĩa uge wa mũndũ ũcio wa Ngai watariĩ. Nake agĩthiĩ na andũ othe a nyũmba yake, agĩtũũra e mũgeni bũrũri wa Afilisti mĩaka 7. Imagine. Agĩikara kũu No menye mĩaka ũigua 7. ũrĩa anointing yamwĩrire. Anointing yamwĩrire atĩrĩrĩ, thiĩ gwa Filisti, ũthure harĩa ũrũre kũu guothe harĩa ũkwenda ũkwenda gũikara. Gũikara. Nũĩ nĩguo ndameraga atĩrĩrĩ, nĩ anointing ya agĩkinya kũu, spiritual covering ya Elisha already nĩ alandĩte kũu. Nĩ alandĩte kũu. Yakinyire mbere Nĩguo. before mũtumia ũcio akinye, ĩgĩthiĩ ĩgĩtheria, ĩkĩamũra. Koguo mũtumia ũcio gatũra karĩa athire gũthura, akorire kiugo, maguta, ũhaka ũcio Riri na ũkinyĩte hinya na wa Ngai. riri. Koguo harĩa athire akĩamba hema yake, acemanie na ũtugi wa Ngai. Amen. Na nĩho ndameraga atĩrĩrĩ, ndamerĩrie thĩinĩ wa 44, no ũrĩa wauma gũkũ kanitha-inĩ ũyũ agathiĩ agakora bishop, akamwĩra, "Ndoka kũhoya maguta." Gũtirĩ. Gũtirĩ. No andũ marauma rũraya, makoima Canada, makoima UK, makaima Isiraeli, makoima Qatar, makoima Saudia, magoka gwĩtia maguta na ti kwenderio. Maroka makauga, "Bishop, no kũhoteke ũhe cuba ithatũ?" Tondũ ngĩmera ngoragwo ndĩ hau, bishop akauga, "Aca, mũtigũthiĩ na ithatũ, thiĩ na ĩmwe kana igĩrĩ." Ngĩmoria, "Gũkũ no ũrĩ wathiĩ kũgĩra?" Ona Kezie Kararanja, mũrata wakwa gũthondekagĩra juice, arĩũka gũkũ agakwĩra atĩ, Gũtirĩ. "Bishop, he maguta." Koguo ngamĩra Na ũrĩa atĩrĩrĩ, ũmakagia rĩ, nginya ona andũ arĩa marĩ Isiraeli no magĩraga maguta. Na ithuĩ twendaga maguta ma Isiraeli. Maisiraeli. Na Nĩ nĩkĩ nĩ ũhaka ũcio, Nĩguo. Ũhaka ũrĩa ũrĩ ho wĩ muoyo. Ko tarĩu ũrĩa maandĩko maroiga atĩ nĩ ũgathiĩ he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho. Koguo niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ, Ngai aroraga anointing ĩrĩa ĩrĩ ho thaa icio, Ndagĩka icio. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ ho. Koguo niĩ no njĩke maũndũ manene gũkĩra Musa, Amen. No njĩke maũndũ manene gũkĩra Paulo, tondũ ndarĩ ho. Nĩguo. Na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ ho. Koguo Ũrĩa ũrĩ ho. Ũrĩa ũrũgamĩte nĩ ta thaa ici thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũtingĩthiĩ na ũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho. Nĩ ũrathirire, nĩ ũrathire. Rĩu twĩna ũthamaki ũrĩa ũrĩ ho, twĩna mũthamaki ũrĩa ũrĩ ho. Ũguo no taguo, na nĩkĩo ũrona no mauma Isiraeli gũka kũgĩra, tondũ nĩ mara realize, nĩ magakũrana atĩrĩrĩ, nĩ anointing ĩrĩa ĩrĩ ho thaa icio, tondũ Jesu nĩ atigire amĩrathima, akiuga nĩ mũgeka maũndũ manene ona kũngĩra. Tondũ nĩguo, Ngai witũ atũteithie mũno na Amen. tũgĩe na revelation ĩyo. Na nĩ ndona ũndũ ũngĩ wa mũtumia ũyũ gwathĩka, kwĩrwo ũkĩra tondũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 7, ũthiĩ nginya handũ harĩa ũgeka atĩa. Na nĩwe mũtumia ũyũ, mĩaka 7 nĩ mĩingĩ ũtigĩte mũgũnda waku na nyũmba. Mĩaka 7 nĩ mĩingĩ ũtigĩte nyũmba yaku, ũgĩthamio nĩ mũndũ wa Ngai. Ũgĩthamio nĩ anointing ya Ngai na ũgatiga maũndũ maku kũ Kũ. Kũu no ta maka marangagĩrwo nĩ Ngai, maikaragio nĩ Ngai, mamenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Mĩgũnda ĩrĩa watigire ũkĩrwo thame ũthiĩ harĩa Jehova Ngai waku agakuonia, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio ũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, ũrĩithagio nĩ Ngai, ũikaragio nĩ Ngai, tondũ nĩ anointing wathĩkĩire. Erwo okĩre rĩ, okĩrire agĩthiĩ kwa Afilisti na agĩikara kuo mĩaka igana? Mũgwanja. Mĩaka 7. No kĩrire na mwana wake. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ maandĩko maroiga mũtumia ũcio ekire o ta ũrĩa uge wa mũndũ ũcio wa Ngai watariĩ, tondũ Koguo na andũ nĩaiguire. Makururĩre ti uge wa andũ othe, aca. Mũndũ wa Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ Tondũ nginya arogi matiaragia Misiri. Ĩĩ, nĩ Githĩ to maragia. maringaga ciama macigarũra igatuĩka nyoka? Githĩ to mageragia kũ gũthiomora, gũtarĩria iroto? Ona na nĩ ũrĩa arogia Misiri, Musa aringa kĩama gĩa ciũra, onao nĩ maringire kĩama gĩa ciũra. Ũguo nĩ kwarĩ na ciũra igĩrĩ, kwarĩ kĩũra kĩhonoku na kĩũra gĩtarĩ kĩhonoku, kĩũra kĩa Musa na kĩũra kĩa mũndũ mũgo. Kwarĩ nyoka ya mũndũ ũgwĩtwo Firauni na nyoka ya mũndũ ũgwĩtwo Musa. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na gũtuĩria kĩrĩra ũrĩa Ngai Harĩ arenda mũndũ wa nawe Ngai. Na ũrĩa Ngai arenda nawe, yes. Na rĩu haha twathoma nĩgetha ũtaũkĩrwo hinya wa mũciari wa kĩroho ti kĩndũ oro ũguo, aca, ndũgathake na anointing. Tareke tũthome kamũrini ga gatatũ ĩ, tondũ ndona ke na ndũmĩrĩri. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩaka ĩyo 7 yathira, mũtumia ũcio akĩhũndũka akiuma bũrũri wa Afilisti, nake akiumagara agĩthiĩ gũkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake o na ũndũ wa gĩthaka gĩake kĩrĩa After atigĩte. 7 years. After 7 years. Ũguo indo cianyu itikũra iria mũtigĩte na thutha, Aca. tondũ nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo nĩ Ona Ngai ciana cianyu mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Mũgũnda waku ndũkũra, Amen. nyũmba yaku ndĩkũra. Gũtiramakania ũikarĩte mĩaka igana. No mũtumia ũyũ athire gũkaĩra mũthamaki. Nĩ gũkaĩra mũthamaki nĩ kuga atĩa? Gũcoka thirikari-inĩ kuga mũgũnda ũyũ warĩ wakwa, wandĩkĩtwo ng'ania na ng'ania, na nĩ wakwa. Nigetha kiugo Nĩgetha kĩhinge. Kiugo gĩkahinga. Atĩ nĩ Ngai wa restoration. Nĩguo. Atĩ indo iria cianyu cianarĩo nĩ itono na ndahi, nĩ ngacicokia. Amen. Nĩkĩo acoka he government akĩ demand rights ciake, tondũ ũthamaki wa igũrũ, ũmenye ũthamaki ũrĩa warĩ gũkũ thĩ, maguta marĩa marĩ gũkũ thĩ nĩ mahingũrĩire ihinda rĩa mũtumia ũcio. Na igũrũ rĩkahingũra. Rĩkahingũra. Koguo igũrũ rĩgĩatha ngoro ya mũthamaki aikare harĩa mũtumia ũcio ekũmũkorera, harĩa mũtumia egũthiĩ Na kwaria. Mũthamaki nĩ oririe, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũndũ mũnene na ũndũ mwega wekĩtwo nĩ Elisha. Ĩĩ, na rĩu hau nĩho ekũmakora makĩaria. Mũthamaki na Gehazi nĩo maranagĩria. Nĩo Mũtumia ũcio maranagĩria. nĩho ekwapia, akĩria pia rĩngĩ thĩinĩ wa Akiuga ona ũyũ ũrĩa warugĩirio kĩ mwana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ona ugire yũyũ mwana Yũyũ. ũrĩa wariũkirie marĩ onake. Koguo rĩ, nĩkĩ nĩ gũtĩĩa maguta? Nĩ gũtĩĩa uge wa mũndũ wa Ngai. Na nĩ njiguaga kĩeha rĩrĩa ũrona mũndũ arathoma kũndũ augaga, kana rĩrĩa mũndũ andũ moka gũtuona, nĩ ngiraga hau ngaigua ũkĩrũnga mũndũ atĩ niĩ ndoka gũkwĩra to mũtungatĩri witũ kũu tũthomaga nĩ matiũĩ kĩndũ. Matiũĩ kĩndũ. Matitaũkagĩrwo nĩ kĩndũ. Ndonekaga. Aca. Ngamwĩra aca, wanyarara maguta macio matingĩgũteithia. Wanyarara mũndũ ũcio wa Ngai ndangĩgũteithia. Na wakorwo wĩna ũhoti rĩ, itũra rĩmwe rĩngĩrũra rĩ, nĩ gũthama mũndũ athama. Athamaga. Athamaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Koguo hau nĩho wagĩthire verses 5 ĩgakiuga atĩa? Tũkĩrĩkia nĩ 4. Nĩ 4 ĩgũthoma. Na rĩrĩ, mũthamaki agĩgĩkorwo nĩ kwaria aragia na Gehazi ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai, akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndagũthaitha he ũhoro wa maũndũ mothe marĩa manene Elisha aneka." No igua nĩ Elisha, Gehazi arĩ PA wa Elisha. Ngai akĩrehe connection ũrĩa mũthamaki Ngai agĩ, tondũ nĩgetha kiugo kĩingĩ thĩinĩ wa proverb atĩ ngoro ya mũthamaki ĩgũkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, Ngai amĩroragia kũrĩa Kũrĩa ekwenda. Ngai akĩreka ngoro ĩyo ĩkorwo ĩ handũ na nĩ yaririkana Elisha na ĩkamwĩciria na ĩkĩmenya nĩ ngũhoya kĩrĩra kĩa Elisha. Gehazi agĩtwo agĩũka. Rĩu nĩ wamũririe, ta njĩra maũndũ manene manene marĩa, hey, after ng'aragu ya mĩaka 7. Koguo niendaga kũmenya rĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka ĩno 7 rĩ, ciama Elisha no araringaga, tondũ nĩho amũragia, njĩra maũndũ marĩa manene Elisha aneka. Niĩ ndakũmenya mĩaka-inĩ ĩno ya ng'aragu Elisha kũrĩ ũndũ ekaga, tondũ Ngai witũ ati wa season atĩ nĩ kũraura rĩu nĩguo tũkũrĩa, kana nĩ tũraruta wĩra nĩguo tũkũrĩa. Ngai witũ ti Ngai wa tua. Aca. Tua no ĩcikaga December-inĩ gũthiĩ ũguo. Ĩĩ. Kana rĩrĩa kwĩna kaholiday ũguo, tarĩu karĩa gegũka mweri wena. Ngai witũ ndatariĩ ũguo. Ngai witũ nĩ Ngai January, Ngai witũ nĩ Ngai February, Ngai witũ nĩ Ngai March, Ngai witũ nĩ Ngai April, up to December akoragwo arĩ o Ngai witũ na arĩ mwĩhokeku. Koguo rĩ, nĩkĩo akorirwo akĩũrĩrĩria nginya mũthamaki nĩ recognizĩte anointing ĩyo ya Elisha. Nĩ amĩmenyete. Reke tũthome raini ya gatano ĩ, nĩgetha tũcoke na harĩa ũhoro-inĩ witũ ũrĩ na harĩa Ngai egũtũteithia ĩ, na tũthome raini ya gatano na ya gatandatũ na ya mũgwanja, ya gatano na gatandatũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o hĩndĩ ĩrĩa aheaga mũthamaki ũhoro wa ũrĩa ariũkirie mũndũ ũrĩa wakuĩte rĩ, mũtumia ũcio wariũkĩirio mũrũwe agĩkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake. Nake Gehazi akiuga ũũ, "Hĩ, atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, ũyũ nĩwe mũtumia ũcio, nake mũrũwe ũrĩa wariũkirio nĩ Elisha nĩwe ũyũ." Raini ya gatandatũ. Nake mũthamaki ahoya mũtumia ũhoro ũcio akĩmũhe, na tondũ ũcio mũthamaki agĩkĩmuonereria mũndũ ũmwe wa arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra atĩrĩ, "Cokithĩria mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩake, o na maciaro mothe ma mĩgũnda yake, gwata o hĩndĩ ĩrĩa aathiire akiuma bũrũri ũyũ nginya ũmũthĩ." Arĩhirwo nginya maciaro marĩa magethetwo. 7 years. Mĩaka 7. Ũguo gũtirĩ kĩndũ It's a kĩa andũ a God of Ngai gĩkũra. restoration. Gũtirĩ kĩndũ kĩa andũ a Ngai gĩkũra. Amen. No igua anointing, mũtumia ũyũ athi kũrĩa aigwo nĩ anointing, acoka gũkũ akora anointing ĩmenyereire mũgũnda na magetha mayo. Na ena favor, Ena favor. gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ma mũthamaki. Mũthamaki. Tiga ũguo, nĩigua nĩ mũthamaki wamuonereirie mũndũ ũrĩa ũkũmũteithia acokerie indo ciake. Minister wa mĩgũnda. Mũndũ ũtarĩ mũici. Na mũndũ ũtangĩagana. Ngai arotũteithia. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai ũyũ, tondũ mawĩko ma Ngai witũ nĩ manene, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kũhanda ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũira kana kũnyarara anointing ĩrĩa Ngai arekereirie ũnyitane nayo. Ĩyo nĩyo anointing ĩrĩa ĩgũkwarĩrĩria rĩrĩa ruo rũkwerekera thĩ, rĩrĩa thĩna ũkwerekera thĩ. Nĩ ngocaga Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ mĩaka ĩyo yothe na nginya rĩu nĩ tuonete Ngai aigĩte andũ ake muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũcio nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ waguo. Ũndũ ũcio nĩ ndĩaga Ngai mũno nĩ tondũ waguo, tondũ nĩ ndegaga na mĩoyo ya andũ akwa, nĩ ndegaga na mĩoyo ya athuri arĩa me kĩgongona-inĩ, nĩ ndegaga na mĩoyo ya atumia arĩa me kĩgongona-inĩ, nĩ ndegaga na mĩoyo ya anake na airĩtu arĩa me kĩgongona-inĩ. No nĩ wega gũtaũkwo atĩ ingĩrega na muoyo waku, nawe he kĩndũ ũnyitithanĩtio nakĩo nĩ kĩgongona, nĩgetha muoyo waku ndũkae kuoywo nĩ ndaimono ĩũikie rũĩ na ĩũte. Na kũrega na mĩoyo ya acirika kana ya ndungata ici cia Ngai nĩ ũgurio mũnene mũno kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kũndũ kũngĩ nĩ ũkoraga nĩ gũthire, nĩ gũkuire ciana cia ĩnji ĩmwe kanitha-inĩ, nĩ gũkuire athuri a ĩnji ĩmwe kanitha-inĩ, nĩ gũkuire atumia a ĩnji ĩmwe kanitha-inĩ, tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩrahunithia na nĩ kĩroragithia. Ngai nĩ atũteithie, areke tũhande kĩgongona kĩ muoyo werũ, na areke tũhande kĩgongona kĩna umithio werũ. Nawe wĩnyitithanie na kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩaria muoyo, ũgũikara muoyo; kĩaria ũgima wa mwĩrĩ, ũgũikara na ũgima wa mwĩrĩ; kĩaria thayũ, ũgũikara na thayũ; kĩaria ũtonga, nĩ ũkũwamũkĩra; kĩaria ũcokerio indo ciaku, nĩ ũgũcokerio; kĩaria kĩgitĩre rũciaro rwaku na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũguo noguo igũrũ rĩgwĩka, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩho na arĩithi aku a kĩroho. Na mũrĩithi waku wa kĩroho, na ngwatanĩro ĩrĩa ĩho, na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho, na Ngai ũrĩa ũtũraga matu-inĩ. Ũguo Ngai atũteithie. Mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ andu tondũ ona gwathĩka na gũkirĩrĩria na kũgĩa na ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndatigĩte mũgũnda kũndũ kũna kũrĩa Sunemu, nĩ ndatigĩte indo ciakwa, nĩ ndatigĩte nyũmba yakwa. Mũtigathinĩkanie mĩgũnda yanyu na mũtigatigithĩrie kũmĩtia tugereire raini iria ciagĩrĩire. Ndũkarekererie indo ciaku kũrĩ thirikari, ndũkarekererie indo ciaku kũrĩ ahũgũi, ndũkarekererie indo ciaku kũrĩ andũ matatariĩ na matahana. Indo ciaku nĩ ciũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkarekererie andũ anyu maitange indo ciaku, ndũkarekererie arĩa mwĩtanĩtio nao maitange mĩgũnda yaku kana maitange ũtonga waku. Nĩ ĩcoke moko-inĩ maku tondũ wa anointing ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Ngai arogitĩra athuri aya na agitĩre atumia aya na anake na airĩtu, onawe Ngai akũgitĩre nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ mwathomire kũu Gĩthũrai 44, na nĩ gĩatũkinyĩrĩra ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Gehazi no arĩ na ũira wa Elisha na matungataga hamwe, no akĩgĩo nĩ roho wa mũkoroko. Onamo magehasi marĩa matũthiũrũrũkĩirie no marĩ na ũira wa Ngai ũrĩa tũratungatĩra, no marĩ na ũira wa Ngai ũrĩa twendete, eh? Makaihũrwo nĩ roho ona wa mũkoroko. Maingĩrwo nĩ roho wa mũkoroko, ona maingĩrwo nĩ roho wa ngũĩ, ona maingĩrwo nĩ roho wa ũiru na wa rũthũro, no marĩ na ũira atĩ handũ haha aya andũ nĩ marĩ na Ngai. Ũguo roho wa Gehazi ndũkanakũmakie. Rũciũ no ũkaruta ũira, rũciũ no ũgakwarĩrĩria, rũciũ no ũkoiga atĩ nĩ kũrĩ na Ngai watungatagwo nĩ Elisha, nĩ kũrĩ na Ngai warĩ ho thĩinĩ wa Elisha, na Elisha ũcio arĩ mũndũ wa Ngai. No nĩ kwĩyeheria we areyeheria tondũ nĩ ariũkanagia. Elisha nĩ ekaga maũndũ manene. Elisha nũ? Rĩu nĩ ng'ano cia Gehazi. Elisha nũ? Mũndũ ũronganithia ndigithũ matũũra mothe ikagĩa maguta. Ta imagine, mũthamaki akagega tondũ ndaraigua ũhoro ta ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ gũtigio na andũ mekũgĩa na rũgano rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gũkorwo na andũ mekũgĩa na rũgano rwaku, na ti andũ matagũkuhĩrĩirie, ti andũ arĩa maringĩirwo ciama, nĩ andũ manatungata hamwe nawe makamenya na nĩma mũndũ ũyũ ndagarũrĩkaga, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, mwarĩ wa ithe witũ. Kĩarĩ nĩ kiugo kĩna ũrutani wa Ngai, na ona ithuĩ nĩ gĩatũrathima hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ gĩatwarĩria na hinya mũingĩ mũno hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndamenya nĩ harĩ na Gehazi ũtigarĩte wa ũira, na kwanja araria na mũthamaki. Nĩ Gehazi nĩ roho wa mburuka. Ndũmenya nĩ kũrĩ mburuka cia kanitha. Nĩguo ndĩrire andũ njetha-inĩ Sunday, nĩ kũrĩ mburuka cia kanitha. Ah. Maikaraga ũrenda kwaria na bishop. Ũrenda kwaria na bishop, ũrenda kũhĩtũkie raini. Mũtikanathikĩrĩrie mburuka na arĩa muoka gũtuona. Ti acio mationekaga. Atĩ acio mationekaga, nĩ tuonekaga. Nĩ ũkũmetangĩrĩra. Ĩ, acio rĩ, acio nĩ etĩi, mationekaga. Ũcio nĩ roho wa Gehazi. No iguire ũngĩ akĩngũma mbere ya andũ atĩ ndoigire gũthiagwo Thursday, na nĩwamenya niĩ ndamahete direction ya rĩrĩa mahoya marĩonekaga makoywo live. Marenda ndinde hau nyumanĩte thutha nao tondũ maramenya gũtarĩ kuo rĩ, itarĩ kuo gũtirĩ kamũtu kana gacukari, ũtarĩ kuo gũtirĩ kamũtu kana gacukari. Ũguo Gehazi nĩ wa kũrĩa na kũnyua kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ kĩmũtahĩkĩte. Rĩu Ngai arehe Elisha, Ngai arehe Elijah nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Yes, ona wabici-inĩ ici, roho wothe wa waganu ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ, Ngai nĩ ekũmweheria. Ngai amweherie biũ nigetha wĩra ũyũ ũrutĩke ũrĩa Ngai arenda. Na ti ithuĩ tũkũmanĩji wĩra ũyũ, nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Guoka mũndũ mwaganu akeherio nĩ Ngai. Ona kaba andũ moige atĩrĩrĩ, mandĩkanaga makĩbutanaga, ti ithuĩ tũbutanaga gũkũ. Mũndũ nĩ kwĩyeheria yeheragia nĩ tondũ wa waganu wake, nĩ tondũ wa mehia make, tondũ ona arĩ Theophilus Media Limited nĩ kĩgongona kĩa Ngai na gĩkũmenyererwo ũrĩa mwene kĩarenda, gĩkũrutĩrwo wĩra ũrĩa kĩo mwene, ũrĩa mwene kĩarenda. Wagana ũgathengio nĩ Ngai, waraihia kanua ũgathengio nĩ Ngai, wagĩa na ũhinga ũgathengio nĩ Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona. Wathugundĩra Jehova ũũru. Wathugundĩra Jehova ũru, ona wathugundĩra kambuni ũru, kũrutaga wĩra waku kando na no ũraruta wa kambuni, ũkeherio nĩ Ngai. Tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũreka atĩa? Ti ithuĩ tũgũkweheria, nĩ Ngai ũgũkũnyira. Na kũnyirwo nĩ Ngai, woimĩra na bara ũguo, nĩ ũgũthiũrũrũkanga. Ngai arotũteithia. Ngai arotũteithia mũno. Tũtaũkwo nĩ ha tũrĩ na nĩ ha tũrũgamĩte, na tũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ twĩ thĩinĩ wakĩo, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mũndũ ataũkĩrwo nĩ thĩinĩ wa anointing ĩrĩkũ. Anointing ĩrĩkũ? Nĩgetha rĩrĩ, rĩu tondũ kũrĩ aingĩ me thĩinĩ wa anointing, mataigaga nginya gũkũ, no matiteithĩkaga. Matimĩhũthagĩra. Nĩ mũtumia ũyũ nĩahũthĩrire anointing ĩyo wega? Nĩ amĩhũthĩrire wega mũno. Ngai aheo ũgoci na tũkamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Amen. Na Ngai arothiĩ na mbere kwĩyonania. Koguo nĩkĩo ithuĩ kĩatũma twathoma kiugo gĩtũ twagĩcoka nĩgetha tũmenye tũrathiĩ he aciari kana he kĩgongona gitũ harĩa hinya witũ oimire, kana tiguo, Bishop? Amen, nĩguo. Na Ngai witũ nĩ mwega na thaa citũ nĩ ithire na No ti njũru. Tũkwenda gũthoma kiugo, tũtithome rũciũ rũcinĩ. Oh. Tondũ wa Nĩ ndikaranagia nawe. Ĩĩ. Rũcinĩ tũkaroka na bishop thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũtugi wake. Amen. Tũthome thĩinĩ wa Second Samuel, nĩho tũgathoma. Nĩ second kana first? Oh, nĩ First Samuel. First 19 Samuel. Sorry, First Samuel chapter 19 niho tũgathoma, na hau nĩ twakĩruta ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai. Rũciũ nĩ tũkarora tuone atĩrĩrĩ, Daudi, rũcinĩ nĩ tuona mũthĩnjĩri Ngai nũ. Mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩwe wathire gũkora Daudi. Mũthĩnjĩri Ngai kaingĩ ambanagĩrĩria nawe kĩara-inĩ. Agagũkora rĩngĩ nĩ kĩara-inĩ, to mũhaka ũkorwo wĩna thĩna, no ũkorwo wĩ kĩara-inĩ gĩa kwaga thayũ. Wĩ mũndũ mũthinĩkani, ũtarĩ na ũmenyo, ũtoĩ kiugo kĩa Ngai, ndũĩ mũrĩa Mũgĩkũyũ augaga, ndũĩ ũrĩ ĩrĩo. Ndũrĩ neteo. Neteo. Ndũrĩ mbere kana thutha. Ĩĩ, ndũrĩ agĩgũ akĩnyita Daudi. Daudi ona atoĩ ũndũ wothe na ndoĩ ũhoro wa anointing, yamũrutire gĩthaka-inĩ. Ndĩarekire Samueli aikare thĩ. Agĩitĩrĩrio. Amen. Kuma hau akĩgĩra mũciari wa kĩroho, no aitĩrĩrio maguta, Daudi ndarĩmĩire kana ndethire ngwatanĩro na mũciari wake wa kĩroho. Nĩkĩo mbara yamũritũhĩire. So mbara rĩmwe nĩ ĩritũhaga rĩrĩa mũndũ ora. Ta rĩu gacui kangĩehera ngũkũ-inĩ, hena ũgwati, possibility ya gũkorwo gakĩrĩo nĩ ihuru. Nĩ ihuru. Kana kĩgo gĩtagwo atĩ nĩ kĩgogo, kĩgogo. Oke kahurĩtio. Koguo nĩ tũkarora Daudi wa aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli, akĩgĩa athire na anointing ya Samuel, nabii Samueli. Na nĩyo yatũmaga ahote gwĩtiria mbere ya Saul. Nĩyo yatũmaga, nĩyo yekĩraga mbaria. Nginya akahũra ngita. Nginya gatagatĩ-inĩ gake na thũ. No nĩ ariganĩirwo nĩ ĩrĩmagĩrwo. Agĩthiĩ agĩtwarithia. Rĩrĩa acokire, nĩguo yamũrũĩrĩire. Amen. Ngai arotũteithia na atũririkane. Amen. Ĩĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai amũrathime. Amen. Na nĩ ngwenda kũmũhe prayer request o ta ũrĩa mũheaga yanyu. Mũririkane wĩra ũyũ wa Ngai mũno na mahoya, mũtũnyitĩrĩre mũno na mahoya. O ũrĩa tũmũhoyagĩra security, mũtũhoere security. Ũrĩa tũmũhoyagĩra ũgitĩri, mũtũhoere ũgitĩri. Ũrĩa twaragia kĩrathimo igũrũ rĩanyu, mwarie kĩrathimo igũrũ rĩa ritũ, rũrĩmĩ rwanyu nĩ rwĩtĩkĩrie. Na mũrathime kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, mwarie ciugo ciĩ muoyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha tũhote kũrũgamia ũrĩa Ngai witũ arenda tũrũgamie, na nĩ tũgũtungata ũrĩa Ngai witũ athanĩte, na nĩ tũgũtungata ũrĩa Ngai witũ arenda. Ũguo Ngai amũrathime. Na toguo ndungata ya Ngai yoiga, tondũ wa mathaa na mahinda, nĩ wega tũgathoma kiugo gĩkĩ rũciũ, First Samuel chapter 19. Na igũrũ rĩngĩhiũria rĩrehe kiugo kĩngĩ, ti kuga atĩ tũgũstikio haha. Aca. Tondũ ithuĩ tũtithiaga na protocol na kana thimu, twendaga ũrĩa roho wa Ngai aroiga na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrabatarania matũ-inĩ maku, maũndũ marĩa maitho maku marabatara kuona nĩgetha ũhote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ tũrakenire mũno nĩ andũ arĩa marahoire na ithuĩ kũgerera audio, kwandĩka message, gũtũtũmĩra message cia encouragement. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na twathiĩ njatha-inĩ nĩ tũraiguire twagĩa na thayũ, twagĩa na gĩkeno, na twaiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, na twahoya Ngai aratuonia njĩra. Na aratũmĩrĩria tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũre wega inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia na gĩkagarũrũka. Na ndũkende ũndũ ũtarĩ na thogora, na ndũkanende ũndũ ũtarĩ na kĩgeranio. Twĩ kĩgeranio-inĩ no ithe Ngai Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩo matoranagia kĩgeranio gĩa ũthingu na ũtheru. Ithuĩ tũtingĩtorania, no magĩtorania kĩgeranio gĩa ũthingu na ũtheru, arĩa marĩ njĩra-inĩ ya ũthingu, arĩa marĩ njĩra-inĩ ya ũtheru, Ngai nĩ amatoranagĩria. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Harĩ ũndũ ũngĩ? Ngai amũrathime na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũruta sadaka yaku ũrute, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane rũcinĩ na nĩndĩretĩkia hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo gĩkĩ na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha ũguo noguo tũgwathĩka. Tuma mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩwona wĩ karibu sana, nĩ watu encourage mũno na nĩ watũthomithia kiugo kĩa Ngai. Ũguo na mahoya-inĩ ma rũcinĩ rĩ, rũciũ ũgoka tene. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama ya noromomosia. Reba sheka maka ya ntoromomosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tarĩki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na ago othe na aragũri othe ona thingia ithitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩwe ũhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma marũni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tarĩki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai. We ũtheremagia theremia andũ aku. We ũthegeiaga thegeia andũ aku. We ũtũgagiria tũgĩria andũ aku. We ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe. Humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyerera, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa gũtwenda tu. Nĩ twĩharĩrĩirie kũigua mũgambo waku kuma harĩ roho waku mũtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa atũrute na atũthomithie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na gwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ gũtheria meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ thengio mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũtũhũmũra. Rĩngĩ nĩ tũteng'eraga tũkahũma mũno, rĩngĩ nĩ tũteng'eragio tũkahũma mũno, no wĩ Ngai ũrũaga mbara citũ na agatũnyita guoko. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndakĩnengera na moko-inĩ maku. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, herete mawĩhia na mawaganu makwa Ngai marĩa mangĩgiria tumĩranie ngoro nawe. Ngahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ngai wakwa mwathani wakwa ngamũneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmũiguĩrĩre tha ona ũmũtoranĩrie mbara ciake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, Jehova wĩgocithie wĩra-inĩ ũrĩa tũkũruta. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani. Twarana na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngĩkena igakinyanĩra. Wow. Kũrĩ arĩa makoragwo makĩũria nĩ Ngai we wĩ mwĩoneri, onaga mwĩoeri Mwĩoeri. akoya, mwĩrereri akarera, Nĩguo. ngenge na igakinyanĩra. Ũguo nĩ ndakĩmatarĩ. Kabego nĩ akũragia ngenge nĩ ndũ. Ngenge nĩ ndũ. Ngengeni si ni tutoto tuchanga, nĩ twana tũnini. Nĩguo. Atĩ ereragĩra na igakinyanĩra. Amen. Koguo ũguo nĩguo atariĩ. Nĩwe wakuonire, Akĩnjĩoera. Akĩkwĩyoera, agĩkwĩrerera tondũ akĩrerirwo nĩ mamu wanyu. Na baba witũ. Ĩĩ. Acio nao nĩ andũ bani. Agĩcoka Matata. ũgĩkinya wĩ ngenge Ngai akĩreka ũgĩkinyanĩra. nginyanĩre. Kuma ũguo warĩ kĩ 7 years Kĩ? yo mamu agĩpass. Ĩĩ, kĩndũ ta kĩu. 7 years. Around 9 years. Rĩu hau no nĩ ndabatiĩ kuga atĩ weyoeire gĩthirĩ. Ĩĩ, Ena- Ngai we wĩ Wĩ mwĩyoneri. Wow, nĩ Nĩ Ngai. No tuongerere. Tondũ no ithuĩ tũtungĩte rĩ, no kuongerera stanza ĩyo. Oh, wow. Ndũrĩ thĩna. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Yes. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19, twambĩrĩrie harĩa verses 8. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega na aromũrũĩrĩra na amũhithe. Amen. Harĩa tũtigĩire tũthiĩ na mbere, kana tiguo, Bishop? Nĩguo. Nĩ njũĩ tũkũingĩra number 10, ke twambĩrĩrie hau 8. 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ gũgĩkĩgĩa mbaara rĩngĩ, nake Daudi agĩthiĩ akĩhũrana na Afilisti, akĩmoraga rĩũragana inene mũno, nao magĩkĩmũũrĩra, makĩũrĩra Daudi na rĩũragana rĩrĩa ũraganire atĩ nĩ inene mũno, na kĩrĩa ũragaga rĩ, nĩ thũ cia Saũlũ. Nĩ ta, okay, nĩ tarĩ mũndũ wa wĩra wa moko wa Saũlũ, tondũ nĩ arutaga wĩra ũrĩa Ngai amũhete. No Mũfilisti, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano rĩ, moragĩra maguta ma Ngai, moragĩra hinya wa Ngai na riri wa Ngai, tondũ nĩ mamenyaga mũndũ ũyũ angĩkorwo kahiga karoraga Mũfilisti ũrĩa kĩrĩma rĩ, Mũfilisti ũrĩa rĩ, ithuĩ na ithuĩ gũtũraga nakĩ? Githĩ ti rũhuho? Ũguo no nginya makora, tondũ nĩ monete, marĩ na ũira wa ũrĩa Daudi eka, na marĩ na ũira wa ũrĩa Daudi oragana. Wow. Yes. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega. Koguo nĩ wega akũmenyaga mũrarutithania wĩra nao. Mũraruta wĩra nao. Na wĩ rungu rwa mũndũ ũtariĩ atĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ performer, makageria kũmũgucania. Kũmũgucia na thutha. Verses 9 ĩkaiga, ningĩ roho mũru umĩte he Jehova ũkĩgwata Saũlũ aikarĩte gwake mũciĩ anyitĩte itimũ na guoko, nake Daudi akĩhũra kĩnanda na guoko. Imagine, Daudi nĩwe ũramũhũragĩra thũ. Daudi nĩwe ũramũhũrĩra ngita, no mũndũ ũgwĩtwo Saul Saul ndarona ũndũ ũcio. Koguo nĩgetha ũthamaki wa Saul ũkorwo successful, nĩ kwarĩ na wĩrutĩri mũno mũno wa wa Daudi. Daudi. Daudi nĩ njisacrificaga mũno. Na ndarĩ na rĩrĩ, na nĩkĩo arĩ wega twĩre andũ aitũ hwainĩ wa mũthĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ, nĩ wega kwĩrutagĩra gatagatĩ. Nĩkĩo ũrerwo atĩ ũndũ wothe mwega, Bishop, mũndũ akona wa gwĩka, wĩkage tarĩ Ngai ũrekĩra. Tondũ Daudi ndeciragia na meciria make, according to background yake, ndeciragia atĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe agatuĩka mũthamaki. Ndeciragia. Ndarĩ hĩndĩ amenyete ũndũ ũcio. Aca, tondũ no wĩra ũrĩa arutaga, arutaga na ngoro yake yothe. Ona ĩgwa ithe Jesi, rũru arĩithagia mbũri na ngoro theru. Na akarũriĩra na kũrĩa akarũgitĩra na rũirigo. Oragage nyamũ nĩgetha itikarĩe mbũri cia mbũri ithe. cia ithe. Koguo rĩ, Ngai atũteithie. Twĩ thĩinĩ wa First Samuel chapter 19, nĩ Twambĩrĩrie verse 8. Ĩ, twambĩrĩirie rũcinĩ kuma verse 1, rĩu tũgũkinyĩte harĩa. Koguo arĩa mandĩkĩtwo kana arĩa twandĩkĩtwo, tũrute wĩra na kĩo. Wĩrutanĩrie na ndũkarute wĩra under supervision, tight supervision. Nĩ kũrĩ andũ matarutaga wĩra, maregeragia moko rĩrĩa akaburu matarĩ ho. Rutaga wĩra na kĩo gĩaku gĩothe. Rutaga wĩra wĩrutĩire, rutaga wĩra na ngoro yaku yothe, narĩo ihinda rĩakinya, Ngai mwenyewe nĩ agatũma wĩgĩre kĩu ũtungataga. Tondũ korwo Daudi athakaga na ũthamaki ũcio rĩ, angĩaheirwo watu ambao wamelegea mikono, ambao hawana ile bidii, matarĩ na kĩo gĩa Na kũruta. Kĩo gĩa wĩra. Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Na mũndũ akĩandĩkwo rĩ, akoragwo e mwega mũno, tondũ akoragwo e mũhũtu. Arĩa mweri wa mbere rĩ, ahota kũgũra tũmaguta na kamũtu ka mweri ũngĩ rĩ, akĩruta mweri wa kana rĩ, rĩu akoima ũrĩa atariĩ, na nĩho ũtũmaga, hatũmaga wone mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria tũcĩra tũtarĩ twega, mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kwĩyethera tũmaũndũ twake. Na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩa ahũna rĩ, nĩ kũnyarara anyararaga kĩhumo kĩa harĩa araruta gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wanyarara Nake Ngai nĩ gũka kwaga agathenga. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Daudi arutaga, nĩ oragaga andũ aya rĩũragana inene mũno, nĩguo maandĩko moigaga, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. No ndoragaga thũ ici ona nĩ tondũ wa nyũmba ya ithe. Oragaga thũ ici nĩ tondũ wa kũrũĩrĩra Ngai wa Isiraeli kũrĩ Afilisti. Ũguo arutaga wĩra ũyũ nĩgetha agocithie Ngai na atĩithie Ngai. Arutaga wĩra ũyũ nĩgetha anenehie Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte na Ngai ũrĩa watũmire agaitĩrĩrio maguta. No nake ũrĩa ararutithania wĩra nake rĩ, Saũlũ rĩ, ena roho wa kũũraga, ena roho wa kũnina, ena roho wa kũharagania, na ndaratĩĩa maguta ma Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwaga gũtĩĩa maguta ma Ngai matingĩgũteithia na matingĩkũnyitĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ndarĩ na kaba, onakorwo nĩwe warĩ mũthamaki, ndarĩ na kaba ya maguta ma Ngai, onakorwo moimĩte guoko-inĩ gwa Samueli, tondũ nĩ anyararĩte maguta macio. Nĩ anyararĩte Daudi. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngirire ndeciria tũkiumĩra rũcinĩ, ndona kana mũndũ ũyũ anyararaga Daudi tondũ wa kũmenya mũriũ ndagathana ũthamaki wake nĩ wathira. Tondũ nĩ amenyaga Daudi athurĩtwo e mũthama. Nĩ mũthamaki. No Saũlũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wagĩrĩirwo gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki nũ? Nĩ Jonathan. Nĩ Jonathan. Na rĩu nĩwona nĩ amenyaga Jonathan ndagathana. Ũguo nĩ amenyaga ũthamaki wake nĩ warengeka. Na nĩ amenyaga Jonathan athana, nake Jonathan athenga, Mephibosethu aikarĩre gĩtĩ. Nĩwe ũrĩ mũkũrũ kwa Jonathan? Aikarĩre gĩtĩ ona e kagitũ. Ũguo nĩ aroririe akĩona gũtirĩ na future ya ũthamaki thĩinĩ wa gwake mũciĩ. Na akĩmenya mũndũ ũrĩa wathengia future ya ũthamaki wa gwake mũciĩ nũ? Nĩ Daudi. Daudi. Ũguo nĩ arĩ na that bitterness ya kũmenya ũthamaki wakwa nĩ tũhũ, tondũ no niĩ ndathana nyũmba-inĩ ya baba, na nyũmba-inĩ yakwa gũtirĩ mũndũ ũgwathana. Ũguo karuo kau nĩ nyonaga ta mũciari tarĩ nako, tondũ nĩ amenyaga ũrĩa ũthamaki wa Isiraeli ũthiaga. Nĩ ũthamaki wa gũtiganĩrwo, ũgatigĩra mwanake ũrĩa mũkũrũ, ũgatigĩra ũcio ũngĩ, ũgatigĩra ũcio ũngĩ, nĩguo ũthamaki wathiaga. Ũguo nĩ arĩ na that bitterness ya kũmenya ũthamaki ũyũ nĩ wora. Na nĩ amenyaga atĩ ruo rũrĩa ndĩ naruo nĩ rwa gũkorwo mũriũ wakwa ndagathana, kaguka gakwa gatigathana, na andũ aitũ gũtirĩ, ũhoro ũcio nĩ wakinya mũico. Ũguo rĩ, ruo rũrũ rwarĩ oho, nĩguo ndĩciririe, na ndona nĩ ruo rwarĩ rũingĩ. Ũkĩruta wĩra, ruta wĩra na ngoro theru na meciria matheru, na sana sana ona ta aya mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Kũruta wĩra na meciria ma ũmũndũ nĩ ũgũthira na ndũgatherema. No ũngĩruta wĩra na meciria ma ũngai nĩ ũtheremaga, tondũ the time waruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũtekũiya, ũtekũhenania, ũtegwĩka maũndũ ma ungumania, gatagatĩ-inĩ ka watho wothe ũroina wĩ mũruti wa wĩra, nĩ kũrumwo ũrumagwo. Ona Na nĩ mbeca ona mbeca icio itingĩkũrathima na itirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra. Na ũrumithagia nginya rũciaro rwaku, ũrumithagia nginya ciana ciaku, tondũ kambuni ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kũrutĩra wĩra waku ha. Hau. Na nĩ na ũngĩaga gũtĩĩa wĩra ndũrathimagwo. Ũngĩtĩĩa wĩra na ũtĩĩe Ngai ũrĩa ũratungata, Ngai nĩ akumagia maũndũ maingĩ thutha. Ngai atua kũrĩha ndatigithagĩria kũrĩha, na Ngai ambĩrĩria kũruma ndatigithagĩria kũruma. Ngai ambĩrĩria kũrathima ndatigithagĩria kũrathima, tondũ rũciaro rwa Iburahĩmu githĩ no mũthĩ ti rũrathime, tondũ nĩ kĩĩranĩro kĩa Nga. Kĩĩranĩro kĩa. Andũ mangĩhanda mbeũ njega toguo Daudi ahandaga mbeũ njega kũrĩ Saũlũ, Ngai witũ nĩ amiumaga thutha. Na nĩkĩo kuona ũthamaki wa Daudi nĩ watheremire nginya rũciaro rwa mbere rwake, na akĩheo athĩnjĩri Ngai a kũmũrĩithagia, a kũmũtiragĩrĩra, tondũ nĩ ũthamaki wĩna Ngai, nĩ ũthamaki wĩna kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthamaki wĩna hinya wa Ngai. Ũguo kũruta wĩra wega na kũhanda mbeũ njega. Na nĩ wona mũndũ ũyũ arĩ mũini, arĩ worshiper, kwĩ hĩndĩ ya kũ praise, kwĩ hĩndĩ ya kũ worship na Koguo arĩ na presence ya Ngai, we akuĩte presence ya Ngai. No Saũlũ nake atũraga na itimũ. Akuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩa kũ worship, rĩa kĩgoco, na harĩa Rĩa rĩathiĩ rĩ, ũkirĩrĩria. Rĩa ũkirĩrĩria, na harĩa rĩathiĩ rĩ, ũyũ nake mwĩtimũ-inĩ rĩake rĩ, anyitĩte ũragani, arenda kũragana, na arenda kũraga maguta marĩkũ? Macio. Na arenda kũraga maguta maya. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa ũkuĩte nĩ gĩkũrũagĩrĩra. Akorwo ũkuĩte ũici, ndũngĩkũrũĩrĩra. Wakorwo ũkuĩte ũhinga na maheni, ndũngĩkũrũĩrĩra. No wakorwo ũkuĩte presence ya Ngai, kwĩhokeka na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ igakũrũĩrĩra. Na ĩrũagĩrĩra nginya kana gaku kau karonga, ĩrũagĩrĩra nginya kana gaku kau ge thukuru, ona karĩa ge secondary. Tondũ ithe rĩ nĩ akuĩte presence ya Ngai, nĩ akuĩte wĩhokeku wa Ngai, nĩ akuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa Daudi atũraga akuĩte. Githĩ tiguo? Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga Ga 10. Ga 10? Nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithanie na rũthingo na itimũ rĩu, no rĩrĩ, Daudi akĩĩhonokia akiuma harĩ we, agĩgĩtheca rũthingo na itimũ rĩu, nake Daudi akĩũra akĩĩhonokia ũtukũ ũcio. Itimũ rĩrĩ rĩahĩtirie gũtheca mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi-rĩ, rĩaikĩtio nĩ mũũragani, na oragagwo e wĩra-inĩ. Nĩtwanyitanĩra? Oragagwo e kĩ? E wĩra-inĩ. Mendaga kũmũnina, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ rĩ ena kĩnanda guoko, na ndaimono cia Saũlũ rĩ nĩ ciahoreragio nĩ presence ya Ngai ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Daudi. Ũguo Saũlũ nĩwe waregaga gwĩkwo deliverance nĩ Daudi tondũ nĩ amũnyararaga, no nĩ angĩmũdeli nĩ angĩakoretwo mũdeliver thĩinĩ wa ũgũrũki-inĩ ũcio akoragwo naguo, ũragani ũcio akoragwo naguo, no ndangĩetĩkĩrire tondũ wa kũnyarara Daudi, wa kũnyarara maguta ma Daudi. Ona we mũthĩ ũyũ ũngĩnyararwo nĩ mũndũ ndũngĩmwĩka deliverance, ona ũngĩnyararwo nĩ mũndũ ndũngĩmũrathima. Mũndũ wothe ũkũnyararaga na mũndũ wothe ũkũiraga na mũndũ wothe ũkũhũthagia, ona ũngĩaria kĩrathimo ndangĩrathimĩka. Egũikara hau ta thaithi mũige ũrogi na ta tothi ya mũthia, ndangĩrathimĩka. Mũndũ wothe ũkũnjira ũkũhũthia, ona ingĩmũrathima ndangĩrathimĩka, ekuma ta tothi ya kĩ? Mũthia. Ngai arotũteithia. Arabu ndagĩa na ũguũrio ũndũ ũngĩ, atĩ mũndũ ũyũ endaga kũraga kĩndũ kĩrĩa kĩramũharũrũkĩria presence ya Ngai. Kĩndũ kĩrĩa gĩkuĩte Ngai. Nĩguo. Nĩwanyita? Ĩ, ndanyita ũhoro ũcio. Koguo rĩ, nĩ nguonaga atĩrĩrĩ, ona ũgacĩru wa Saũlũ wahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa mariganĩtie nake, ũrĩa warĩ wa hakuhĩ mũno nake, na nĩ Daudi, no ndakũranaga. Ndakũranaga. Na nĩ wamenya no wage gũkũrana Jakubu waku ũrĩa ũtũmaga indo ciaku irathimwo na iririkanwo nĩ Ngai, no majakubu maingĩ rĩ momũthĩ nĩ kũraga moragaga. Moragaga. Mendaga kũiya ngirathi ĩno. Ithuĩ tondũ tũrakũria tũtirakũria Bibilia haha ĩndarũre, na gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri nayo to ti yake, no mũndũ wĩna ruo rĩ rwa gũcokereria rĩ aroraga akona ĩno nĩ Bible. Mĩkĩre gĩbeti. Nĩ ndarũkangu, akamĩiga wega, nowe ndangĩmĩiga. Wa mbere nĩ ya kambuni, kambuni na tutanunua ingine, kwani ni yangu? Koguo rĩ, bishop, behind thĩna wothe ũkoragwo na mũndũ, mũndũ akoragwo agethete kĩrĩa ahandire. Nĩ kũrĩ andũ me roho wa ũnũhu wa kũigania indo oro ũguo, gũteania indo, matirĩ cuguri. Koguo ndagĩka ya mũthia mũndũ ũcio nĩ kũrĩhĩrio akarĩhĩrio nĩ Ngai. Kĩrĩa ahandire, na Ngai ndanyũrũragio. Nĩ wonaga mũndũ woka haha nĩ arona gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩa retha nena rwara kambĩrĩria gũkunya akĩũnũraga gwake, itikarũma ici. Kana aka Aciga gwake ikagĩa ngũngũni, akoiga hunjia hoerai gwakwa kwĩna ngũngũni. Nĩ gĩtĩ kĩene wakunyirie ũkĩũnũ. Ona wathiĩ mũkawa-inĩ githĩ nduonaga nĩ kũrĩ andũ mekĩraga cai cukari ũkinyĩte haha ũihũrĩrĩre? Sinalipa roho wa kĩũnũhu, sininalipa kwani ni nini? Tondũ mũndũ ũcio ena roho wa kĩũnũhu. Ũguo nĩguo Daudi atũraga kwa mũndũ gwĩtwo Saũlũ. Ngita ĩyo ti Daudi wagũrĩte, ngwĩciria no Saũlũ, yarĩ ya praise and worship. Ndangĩamĩiganirie ũguo, no nginya amĩmenyerere, amĩthondeke wega, amĩtirĩrĩre wega, rũciũ nĩ akaina nayo. Nanyita na ndarĩ na ngoro ya gũthũkia kana kũnũha. Mũikarĩre wake na mũtũrĩre wake ũgĩkenia Ngai ona eruo-inĩ. Na nũĩ Ngai akĩmwehereria thĩna ũyũ wothe. Na nũĩ arĩ na kĩrathimo. Mũgĩkũyũ ugaga wega umaga na mũciĩ. Daudi arĩ na wega umĩte mũciĩ, na njĩra ĩngĩ kĩrathimo kiumaga na mũciĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Kwao mũciĩ rĩrĩa ehokeirwo nĩ ithe tũbũri tũu tũnini, tondũ Bibilia yugaga brother yake amũrire tũbũri tũu tũnini ũtigĩire ũ, koguo matiarĩ na tũingĩ. Tũbũri tũu tũnini kwao nĩ atũrorete wega, ithiĩ agakena. Nĩguo. Auma hau Ngai akĩmũrehe kĩgerio-inĩ kĩa apart from indo ciao rĩ, akĩrehwo indo-inĩ ciene. Nĩguo. Tondũ matiakĩrĩ related na King Saul. Ĩ matiarĩ. Ndũrĩ. So akĩrehwo hau Ngai arorio nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ekũiga atĩ indo ici. Nĩguo. Koguo na thĩinĩ wa indo ciao ciene, harĩ ciao harĩ na kĩrathimo. Nĩguo. Baba ona ugaga niĩ nĩ ngenaga. Koguo nake mũndũ ũgwĩtwo Saul, nake mũndũ ũgwĩtwo Daudi egwa Saul arĩ na bado na kĩrathimo. Nĩguo. Tondũ atũmwo kuo nĩ amenyagĩrĩra. Nĩ amenyagĩrĩra indo cia mũciĩ ũcio. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire ngĩoya karũni ka ngiri 30. Ngĩkũrehera ngĩkwĩra ta iga tũbeca tũtũ. Ndagwĩtia ũkaregaga nacio. Ũkanjũragia atĩrĩrĩ, ũrenda gũthiĩ gwĩka atĩa na ngiri ĩyo? Ũcio rĩu nĩ mũbango wa mũtumia. Na ndacioire ngĩthiĩ ngĩgũra thuti ũkĩrakara mũno. No ciririkana? Ũkĩnegena. Ngĩona oh, nĩ kĩambĩrĩria tũraka mũciĩ. Na niĩ ndambĩrĩria haha gũthiĩ kũgũra majini ma side pocket. Mũtumia ũyũ nĩ araka. Rũciũ rĩ nĩ ngebanga. Ndanyita ngĩmenya ũyũ rĩ ti wa gũitanga, nĩ wa gũcokanĩrĩ ũkĩhĩtũka kĩgeranio. Rĩu ndakũrehagĩra ciothe na tiga nĩ tarĩu Ũkorwo nĩ igeranio nyingĩ atĩ. Nĩ kwaria tũraria. Ũgakoraga atĩ kwĩ mũndũ wa gũcokereria na kwĩ mũndũ wa gũitanga. Na mũndũ ũyũ wa gũitanga rĩ, mũtitheremaga. Aigaga biacara ĩno akahinga, rũciũ akaiga ĩno ĩngĩ, rũciũ akaiga ĩno ĩngĩ, rũciũ akaiga ĩno ĩngĩ, tondũ ndaraiganĩra. Twanyitanĩra. No mũndũ wĩna mũbango mwega wa Ngai rĩ, nĩ amenyagĩrĩra nginya ciringi yake ĩ mũhuko, nĩ amenyagĩrĩra nginya 10 rĩake rĩ mũhuko, tondũ nĩ Ngai ũtĩithagia andũ na nĩ Ngai ũheaga andũ ũgĩ wa kũhũthĩra indo ciao. Ũguo ũguo Daudi ahotaga kũhũthĩra kĩnanda rĩ, no Ngai wamũhete kĩhe kĩheo, na kĩheo gĩkĩ rĩ, nĩ gĩatũmaga hĩndĩ ĩmwe rĩ, ona Saũlũ akome, Daudi akahũmũka gũteng'erio, ona Saũlũ nĩ ako tondũ ahũrĩrwo rwĩmbo rĩngĩ nĩ ang'orotaga agakoma, akoma mathaa 2, Daudi agakorwo mathaa macio 2 nĩ ahũmũka. Menye mwana ũcio arĩ na ihinda rĩritũ. Ahũraga ngita ĩyo ũtukũ wothe. Nĩguo. Mũthenya agathiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe. Ũguo nĩguo kwarĩ. Arokaga kũringa gũikũrũka gũthiĩ kũrora mbũri cia ithe, agathiĩ akahingũrĩra agacitwara rũru, hwainĩ agacirehe. Koguo hau tũgakĩruta ũhoro wa sacrifice. Ngai arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Thĩinĩ wa verses 11. Ngai witũ ti Ngai wa kũhurunja, nĩ Ngai wa gũcokanĩrĩria. Nĩguo. Ũguo ũngĩona ũtegũcokanĩrĩria kĩndũ kĩa mũndũ, ndũrĩ Ngai-inĩ, wĩ roho-inĩ wa kũnũha. Nĩ twanyitanĩra? Yes. So ũguo rĩ, ũguo nĩguo Daudi atũraga gwa Saũlũ. Noguo nĩguo arutaga wĩra gwa Saũlũ, na nĩ amenyaga Saũlũ nĩ mũũragani na ndendete maguta ma Ngai, ndendete maguta ma Ngai. Twĩtuaga. Oh. Saũlũ nĩ arĩ na maguta ma Ngai na nĩendete Daudi. Aca, nĩ kwenda endaga rĩrĩ kũmũkuhĩrĩria nĩgetha amũnyitũkie amũrage. Ngai arotũteithia, arotwehereria masaũlũ. Nĩguo. Twĩ thĩinĩ wa 11. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ kwa Daudi mũciĩ makamuoherie handũ mamũũrage rũcinĩ, nake Mikali mũka wa Daudi akĩmũmenyithia ũndũ ũcio. Na ũmenye Mikali ũyũ aarĩ mwarĩ wa Saũlũ. Nĩ ũkũigua ũrĩa eekire. Akĩmũmenyithia ũndũ ũcio, akiuga atĩrĩ, Ũngĩaga kwĩhonokia muoyo ũtukũ ũyũ-rĩ, nĩũkũroka kũũragwo. No igua. Koguo Saũlũ arĩ wika, ciana ciake nĩ ciaregire kũnyitanĩra nake maũndũ-inĩ ma waganu. Ĩĩ, nĩ ciaregire kũnyitanĩra nake morage Daudi. Jonathani ndarasupport ithe na ithe ndarame. Mikali ekire kĩũndũ, ethire kĩmũhianano. Reke tũthome ũigue. Agĩkomia gĩtanda-inĩ gĩa Saũlũ. Akĩra Daudi, Ĩĩ. wĩhonokie. Wĩhonokie ume ũthiĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ ingĩaga gũkũhonokia no ũkũragwo. Mũthuri wendete, mũtumia wendete mũthuri. Rĩu nĩ toguo ũnyendete. Tondũ ũngĩndekereria njũragwo. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoyagĩra. Nĩ njũĩ nĩ ũndathimaga. Na nĩ ũhoyagĩra ũtungata wakwa. Nĩ ngũhoyagĩra. Nĩ ndathimaga ũtungata waku. Na nĩ ngũmenyagĩrĩra. Wanyita na ngũmenyagĩrĩra, ngwĩraga ngũmenyagĩrĩra ta ndungata ya Ngai. Tita. Wĩ ndungata ya Ngai, nĩ ũrĩa rũrĩmĩ rĩngĩ rũthiaga. Ngũmenyagĩrĩra wĩ ndungata ya Ngai, ndirĩ ndakũmenyerera ndĩ na ũndũ ngoro-inĩ yakwa ũtungata-inĩ waku, na ndingĩũnũha ũtungata waku. Nĩ ndĩũnyitĩre ndigĩre nĩ weka atĩa, nĩ wakinyanĩra. Na ndirĩ ũiru wa rĩrĩ, mũtumia wakwa nĩwe ũĩkaine, gĩthirĩ ndoĩkaine. Ũiru ũcio, ũcio nĩ ũrimũ, ũcio nĩ ũrimũ, tondũ wa mbere thĩinĩ waku gũtirĩ roho wa mwĩtĩo. Korwo kwĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ ingĩrũaga naguo. Nwanyita wa kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩarenda kũmenyeka, nĩwe ugaga gũkũ mũciĩ ũyũ nĩwe ũĩkaine. Roho ũcio Ngai nĩ akwehereirie. Ngai arogocwo. Ũgacoka nĩ ũĩ kwĩnyihia. Ingĩkwĩra nĩ ngũkũgũtha rũhĩ, ũnyihaga. No na ngoro ĩyo ya kũnyiha ndĩkoragwo na andũ aingĩ atĩ rĩu ona ndathiĩ kũgũtha rũhĩ no ngũthire rũhuho. Nanyita, tondũ mũndũ ũrĩa ũrarũa nake rĩ, nĩ anyiha. Na ti atumia aingĩ me ngoro ya kũnyiha. Ũngĩrwo nĩ ũkũhũrwo makohi, makofi matakatifu, makofi ile matakatifu ya watu wenye wameokoka, ũnyihaga. Ona nĩ ndetha harĩa ngũgũthaga ũthiũ nga Ũkahaga. Ngaga. Oh, yeah. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo rĩ, we ndũngĩtũngana na makobi maya matakatifu tondũ nĩ ũnyihaga. Nake mũndũrũme wothe o acceptaga maũndũ marĩa mũtumia wake areka, nĩtwanyitanĩra, ndũmũthinĩkanagia, nĩ kũnyitĩrĩra ũnyitagĩrĩ. Mũndũrũme wĩna ngoro ya Ngai ngona oh wĩ kũnyiha rĩ, mũndũ ekũhera rĩ, abatiĩ nĩ kuoherwo. Mũndũ ekũkwĩra sorry rĩ, na ndigwĩka, abatiĩ nĩ kuohe, nĩ kuoherwo. Rĩu ũguo nĩguo Mikali ahanaga gũthara mũthuri wake, akĩona we baba gũtirĩ hĩndĩ ngacoka gwaku, no ũyũ mũthuri ngũtũrania nake mĩaka yakwa yo yothe, kethare mũthuri wa we baba tigwo kĩnegena. Na nĩho wonaga mũndũ oima kwao nĩ oima. Nĩ wona maũndũ maya manene makoragwo marĩ ma andũ a nanja. Ngai nĩ arĩmehokera andũ airũ na nĩ arĩmehokera makanitha. Amen. Tũgatiga gũtinda onokorwo nĩ YouTube ĩno rĩ, tũhostĩtwo nĩ andũ arĩa aganu. Tũgatiga gũtinda tũhostĩtwo nĩ aingĩ, tũgatiga tũgũtinda tũhostĩtwo nĩ Ngai ahoi athondeke mĩhianano. njĩra. Ngai athondeke njĩra. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩake. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ wake. Yes. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ ũkumĩra nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio wa Karanja. Nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, ndikuona nĩ kũrigwo, nguona nĩ kũmenya. Ngai andeithie tũgarũranie mĩario na twarie kĩrathimo. Ciana citũ itikanahostwo nĩ ngĩ ikĩhunjia, ciana citũ itikanahostwo. Mũcimba tũracimba. Nĩ gũcimba tũracimba gĩtira. Ciana citũ itikanahostwo nĩ ahoi mĩhianano mahunjagĩrie platform-inĩ ya ahoi mĩhianano ĩgathekagĩrĩrwo, tondũ YouTube mwene tũtiũĩ ahoyaga Ngai ũrĩkũ, Facebook tũtiũĩ ahoyaga Ngai ũrĩkũ, TikTok tũtiũĩ ahoyaga Ngai ũrĩkũ, ici ingĩ ciothe tũtiũĩ mahoyaga Ngai ũrĩkũ. Ũyũ Ngai twĩtĩkĩtie na Ngai ũtwaragia ũhoro wake, gũtirĩ ũndũ atangĩgarũrania, na gũtirĩ gĩtĩ Jehova atangĩikarĩra, na gũtirĩ gĩtĩ Jehova atangĩng'aũrania, tondũ nĩ Ngai. Ũguo nĩ ithuĩ kanitha twĩtĩkie tũrĩ andũ a Ngai, na twĩtĩkie atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya na no nginyu, na kwĩ hĩndĩ ĩgũka na no njũku, tũhostage twĩna channel citũ, tũtegũtinda tũkĩmakio nĩ ũrĩa thĩ ya nakũu ĩroiga, tũtegũtinda tũkĩinainio nĩ YouTube cia gũkũ, tũtegũtinda tũkĩinainio nĩ TikTok ici, tũtegũtinda tũkĩmakio nĩ ya Facebook. O ũcio wambĩrĩirie Facebook nĩ mũndũ na ahetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai. Ũyũ ũgĩ ũyũ nĩ ekũũruta ndũrĩrĩ-inĩ aũcokie makanitha-inĩ kũrĩ andũ ake. Ũgĩ ũyũ Ngai nĩ ekũũruta kũrĩ Akaridei aũcokie kũrĩ andũ ake ihinda rĩtarĩ kũraihu. Amen. Na ihinda rĩtarĩ kũnene. Ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanyitanĩra ũguo, Karanja akiuga nĩ agũrĩrwo tube, oigaga aheo YouTube yake nĩ Ngai. Ona atũragie nĩ karĩ YouTube ĩyo karĩ mbeca cigana? Ũkĩrĩ na mbia cia kũmĩgũra? Tũkũmĩgũra haha na mũtumia wakwa. Ĩĩ, ũke gũkũ. Yũke gũkũ. Ngai nĩ Ngai arotũma ciugo icio ihinge nĩ tondũ wa wega wake. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Thĩ ĩno rĩ, Ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ ũrĩa andũ meciragia. Thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ kwa mweneyo. Amen. Na nĩwe Ngai. Rĩera rĩrĩ rĩ, rĩtirĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Rĩera rĩrĩ ti rĩa mũndũ. Nĩ rĩera rĩ guoko-inĩ kwa mwene ũhoti. Na matiũĩ ũrĩa rĩera rĩrĩ rĩombirwo. No Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ moĩ. Ona matiũĩ mĩhũmũ ĩrĩa yekĩrirwo thĩinĩ wa mũndũ. Tondũ nĩ makĩũmbaga robot na mageka maũndũ marĩa mangĩ no matirĩ mekĩra mĩhũmũ thĩinĩ wa mũndũ. Nĩaremire. Nĩ mombaga nyatha, etagwo nyatha ũrĩa ũthiaga Nyĩrĩ, kana etagwo Samantha. No matihotaga kũmwĩkĩra mĩhũmũ. Kũrĩ hĩndĩ ĩroka wĩra ũyũ wothe ũrona ũkĩrutwo nĩ Akalidei ũgarũranio ũke moko-inĩ ma andũ a Ngai. Nĩtwanyitanĩra? Kwĩ hĩndĩ gweciragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, ta gatagatĩ-inĩ ka maũndũ wĩra ũrĩa Ngai arutĩte rĩ, tongĩigananio na wĩra wa mũndũ. Ndũngĩigananio na ndũngĩigananĩka. Na hatirĩ comparison ya wĩra wa mũndũ na wĩra wa Ngai. Tondũ wĩra wa mũndũ wothe ũkoragwo arĩ wĩra fake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra? Ona aya ta rĩu makĩambĩrĩria, ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, andũ aya makĩambĩrĩria maũndũ maya rĩ, matiambagĩrĩria mahunjĩrio, mambagĩrĩria magũcapoti andũ ao. Ngai akĩhanda kanitha kuo na ikĩregera kuo, na tũkĩambia gũtheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩtũtua tũtarũ tũrĩa twacimia. Tũgĩtũtua tũtarũ, ithuĩ nĩ tũĩ kũgarũra. Andũ a Ngai merĩtwo kũrĩa mũgathiĩ mũgatheria gũtuĩke kwanyu. Na harĩa mũkagwetera rĩtwa rĩakwa rĩririkanĩrwo, nĩngoka na ndĩmũrathime. Tũkaingĩra YouTube ũguo na ĩtarĩ ya mũndũ wa Ngai. Tũgaterema kuo tũkoiga Jesu nĩ mwathani na nĩ aroka. Akarigwo Ngai kandahingũrĩire ya YouTube. Aya matakĩrĩ aitũ. Agĩthiĩ kũrenga Ngai agatũhitha. Agakoma mũthenya ũcio. Nĩ ta Saũlũ gũikia itimũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩtwanyitanĩra? Ngai arotũma Ngai nĩ mathimo Ngai. marĩa mothe mathagathagĩtwo ma gũtũikĩria atũme mathimithio magũthe rũthingo. Mũndũ ĩhũragwo hanini rĩgatheca haha. Ĩĩ, Ĩĩ, tondũ rĩkamacokerera. Rĩkamacokerera. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, Ngai nĩ araruta wĩra. Ngai nĩ araruta wĩra. Amen. Na wĩra ũrĩa Ngai araruta nĩ kũmakio, nĩ kũmakio, kũmakia itonga na athamaki na andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya, tondũ wa ũrĩa Ngai areka. No one Ngai akwĩhokeire kĩũndũ gĩaku gĩtwo Lecho Air Base gĩkorwo kĩrakua andũ thĩ yothe, na nĩkuo andũ marahunjĩria. Ngai arokĩharũrũkia. Ĩĩ. Tũngĩmũhunjia mũno. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, Ngai wĩkaga maũndũ Na ti marĩa kwaria kũrĩa gwa kanua. Ĩĩ, matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Ũguo rĩ, wahanda mbeũ njega rĩ, no nginya ũgethe. Wahanda mbeũ njega no nginya ũgethe. Na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũthuri wakwĩrire atĩrĩrĩ, ĩragĩthire atĩrĩrĩ, nĩwe tũrorete tuone ũrĩa egwĩka, tuone akĩbacania Na no wĩra wa Ngai. mũthuri mũkũrũ Na no onake. mũthuri mũkũrũ. Agĩkũhũrĩra thimũ agĩkwĩra rĩu nĩ hĩndĩ tũkũmenya kana gĩthirĩ nĩ mũndũrũme. Tunangoja angushe kazi ya bwana hivi, na nĩ mũthuri mũkũrũ warĩ na 72 years by then. No ngagoca Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ wa wega na ũtugi wake. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtigĩra kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ Ngai witũ ndaremetwo nĩ ithuĩ. Ngai witũ ndaremetwo nĩ ngoro ici na meciria maya. Na indo cia Ngai rĩ, citirĩ moko-inĩ maitũ, ciĩ moko-inĩ make. Twĩtagia kĩrĩa twabatara. Twabatara kĩna tũgetia tũkaneo, twabatara kĩna tũgetia tũkaneo. Andũ arĩa maigaga irio birinji rĩ, marengaga tũnini tũnini. Wakwa Ngai ndũngĩnengerwo ciothe cia kũiga birinji, nĩ ũkagĩa na hĩndĩ ya kũgĩ Ya kũgĩra. Ya kũgĩra thito. Yes, ya kũgĩra thito. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai. Daudi arutire wĩra ũyũ na ngoro theru, nayo State House rĩ, yarũgamĩire moko-inĩ make. Ciana ciake rĩ, ikĩgaithĩrio, no cia Saũlũ hatirĩ wagaithe, tondũ ithe rĩ, ahandĩte mbeũ njũru, tondũ ithe ahandĩte kĩũnũhu, ithe ahandĩte ũragani, ithe ahandĩte ũici, kũnyarara maguta ma Ngai, nĩcio Saũlũ ahandĩte. No Daudi rĩ, akĩhanda mbeũ njega ya kwĩnyihia, gũkirĩrĩria, gwathĩka. Wathĩki ũcio wa Daudi na kwaga kũraga mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Ũthamaki ũgĩthiĩ nginya generation to generation ya nyũmba yake. Ona ũmũthĩ andũ arĩa moimĩte thutha Daudi rĩ, mateithĩkaga mũno ona ũmũthĩ ũyũ Isiraeli. Yes, tondũ nyũmba yarathimĩirwo ũndũ mwega yekire o kwaga tũkũraga maguta ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Yes. Wow, Ngai witũ atũteithie na arohingie nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 19, twambĩrĩirie mũhari wa mbere rũcinĩ, rĩu tũrerekera mũhari wa 11. No mwaka na 2 na 2. Oh, na 2. Rĩu tũigue. Mikali. Twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 verse 12. Mikali agĩgĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ. Wow. Agĩthiĩ akĩũrĩra akĩĩhonokia, akĩĩyũrĩra akĩĩhonokia. Mũtumia. Mũtumia Na akĩmuoya. material wife. Yes, nĩ wife material. Ĩyo nĩ wife material biũ. Mwanjũragĩra mũthuri ndigwo na kababa ũhanaga atĩa, ona rwacio nĩ ũkĩrĩte. Akĩmũikũrũkia. Amũingĩrĩirie ndirica. Kwĩrĩ twathomire ũhoro ũyũ njetha-inĩ, ngĩra kanitha wa Ngai, nĩ ũra imagine mũthamaki mũitĩrĩrie maguta akĩhaicĩra ndirica oetwo nĩ mũtumia amũkinye ciande, tondũ nĩ tũtirica tũrĩa twakagwo harĩa igũrũ twa mbaũ. Akĩmwĩra nginya haha mũndũ wakwa ũtagarare harĩa nĩ ndera ngombo ĩige ngathĩ ũharũrũke nayo wĩyumĩre. Nĩ egũcoka akoya kĩmũhianano agagĩkomia mũtwe-inĩ wa guoya. Orio Daniel Daudi ekwo, akiuga nĩ mũrwaru, tondũ arenda kũmũhonokia, akiuga nĩ mũrwaru. Koguo nyona mũtumia akĩmũharũrũkia rĩ, already acio marĩ gate nĩ maingĩrĩte na main gate. Ĩĩ, nĩ maingĩrĩte, nĩ mokĩte biũ. Na ũmenye nĩ mbũtũ ĩtũmĩtwo, mbũtũ nayo ĩnyitanagĩra na andũ arĩa mona, na hationaga mũndũ wa gũkararia mũthamaki, hationaga. Nĩ ndĩtigĩrĩte Sifura na Pua. Nĩ gũkararia. Nĩ atumia no magĩkararia mũthamaki. Ũmũthĩ ũyũ mbũtũ ĩrĩa Ona ĩtũmagwo Shadrach, ĩkoraga Meshach na na Abednego Abednego nĩ makararia magĩkararia Danieli. mũthamaki. Anyita no tamba weheria atao nĩ arũme, arũme arĩa arũme ki ihinda rĩrĩ rĩ matũmagwo makoragane, mathiaga kũragana nĩkĩ? Matingĩkararia moige ĩhĩ. Arĩa matũmagwo nĩ ahunjia mathiĩ makang'aũranie wĩra wa Ngai rĩ, matingĩkararia. Ndũmenye atumia mwĩ mbere, tondũ nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Bibilia athamaki makararirio nĩ atumia aya Erĩ. Erĩ. Ũguo mũtumia e hinya. Onake ũyũ mwarĩ wa Saũlũ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ, agĩkararia ithe, akĩenda kũnjũragĩra mũthuri, akĩmuoya akĩmũhaicĩria ndirica akĩmumia na nja. Githĩ to taguo Paũlũ ekirwo? Paũlũ aikirio gĩkabũ-inĩ kĩa marigiti gĩkĩ gĩkoragwo gĩtumĩtwo na gĩkũnia kĩa makongo, aharũrũkĩirio mbawa-inĩ, tondũ kĩruka kĩa ũnũhu gĩethaga kũraga maguta ma Ngai, gĩethaga kũnina maguta ma Ngai na ihonokero rĩa mũndũ wa Ngai. Nderire kanitha wa njetha-inĩ ũyũ rĩkoragwo rĩ karima kaigana ũũ, kanyamũ kanini mũno harĩa Ngai egũkũhonokeria. Mĩtego ĩkoragwo ĩigĩtwo, mũtego ũkaigwo haha tondũ nĩ ũramenyeka nĩ ũragerera ho. Nĩwanyita? Ngari yaku ĩgĩthiĩ gũkinya haha rĩ, ĩgatũrĩka kũgũrũ. Anake magoka, mathĩ mathĩ tũgũteithia atĩa? Ah, nĩ kũgũrũ yatũrĩka. Ũkambĩrĩria kũnegena. Mũtego ũyũ ũgĩcenjio, magakorwo nĩ manoga, ah, ũcio nĩ athire akĩhĩtũka haha thaa 4:30. Okay, reke tũthiĩ tũcokie riboti. Ũgoka ũkahĩtũka na magakora ngari yũmbĩrĩirwo nĩ anake ĩgĩcenjio kũgũrũ, na tondũ we wĩ mũthamaki rĩ, ngari yaku no gĩgĩtũrĩka kũgũrũ. Ah, Koguo o ũndũ Wĩ gĩtũmi. Gĩtũmi, wĩ mwega kana wĩ mũru. Nĩ ũrĩ gĩtũmi. Ndũkana complain nĩ ũndũ Mikali ahaicĩirie mũrũme ndirica. Kwĩna atumia aingĩ ngatha makĩrĩte arũme ihinda rĩrĩ. Ona Abigail nĩ ahonokirie mũthuri wake. No thutha wa thikũ 10 mũthuri nĩ akuire, nĩguo maandĩko moigaga. Tondũ nĩ anyararire maguta ma Ngai. Ngai ndangĩarekire atũre Nabali. Na onawe ũkĩra kĩrĩtwa Nabali, githĩ ndũrona kĩrĩtwa bane ĩkĩ mũndũ kĩritu? Ngai ndangĩarekire rĩtwa rĩu rĩtũre tondũ wa kũnyarara maguta. Na kwanja rĩrĩa aranyarara maguta ma Daudi nĩ rĩrĩa me ma mũrugano, nĩ rĩrĩa areta Ngai igũrũ rĩkahingũka. Rĩrĩa wĩ under heavy anointing, ndũkanorote mũndũ wa Ngai, ndũikaraga, ndũikaraga, nĩ Ngai ũkweheragia, tondũ Ngai angĩaga gũkweheria, andũ nĩ mekũrũmĩrĩra mũtugo ũcio wa kuorota, wa kũnyarara, wa kũhũthia. Yes. Ngai arotũteithia na tũririkane na twĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Ũngĩenda. Ndoiga wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandua Ngai, ũkĩrĩ ũngĩenda. Wow. Amen. Amen. Thank you. Wĩ mũhihinyi. Wĩ mũhihinyi. Daudi ahihinyĩtwo ĩ nĩ Saũlũ ĩ, akĩenda kũmũgera ngero. Ũguo no ũhihinywo nĩ Ngai akĩenda gũgũteithia, na Ngai akĩenda gũgũtua kĩrĩa. Kĩamwĩtire Selahamalekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũtura, ũkĩmũthondeka na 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 na. Amen. Ũgĩtuĩka mũthamaki. Koguo gũtirĩ Ũguo kĩndũ agereirio kĩũru. moko-inĩ ma Saũlũ. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saũlũ nĩwe warĩ gĩboko kĩa Daudi. Ĩĩ. Koguo harĩ mũndũ mũikaranagia nake agakũiga raini. Nĩwe ũkoragwo wĩ kĩboko. Yes, Ngai akamũhũthĩra. Nake agakua tene. Nĩ thĩna wake. Rĩu thĩna nĩ hau, agakua tene. No nĩ tondũ ataiguaga Ngai. Tondũ no nduĩke gĩboko kĩega, ngũtirithie, ngũrĩithie wega, ngũrore wega. Githĩ tiguo? Tũikaranie nawe wega, no nĩ kũrĩ mũndũ ũtuĩkaga kĩndũ kĩũru. Na nĩ ma. Amen. Amen. Koguo no nduĩke mũrĩithi mwega, Ngai no anyongerere Good matukũ. servant. Tũtirithanie nawe ihinda rĩnene. No watuĩka mũrĩithi mũru, kana nduĩke mũrĩithi mũru, kana ũrĩa ũngĩ atuĩke mũru, Ngai agatinia Nĩguo. ihinda rĩu. Twatigĩrĩra Daudi nĩ ikũrũkio, nĩ Ĩĩ, nĩ ikũrũkĩrio ndirica mũtumia. nĩ mũtumia. Nĩwona nĩ wega anga gũgĩthiĩ tizi, tondũ rĩrĩ, rĩu kũngĩha no hote gũgũikũrũkia, gũkuoya igũrũ. Ona tiwe ũkoragwo ũkĩoya mũndũ, nĩ hinya wa Ngai wongagĩrĩrwo. Amen. Tondũ rĩngĩ no ngorwo rĩngĩ na tũkiro tũingaingĩ, no hinya wa Ngai nĩguo ũrakuoya, agakũgereria moko-inĩ ma mũtumia, agakũgereria ndirica. Na nĩ ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, atumia arĩa me haha a Theophilus Church no mahane mũtumia ũrĩa wetagwo Mikali? No mahithe athuri ao kana nĩ kũmanĩka moragwo magae mĩgũnda? Ima. No mahote kũhitha athuri ao, moige mũtikũmũraga, ngari ĩno nĩ itũ nake twendete ũrĩa nake. Ta hebehebe. Hebehebe kũraga baba, manyitanĩire airĩtu atatũ na nyina kũraga ithe nĩ tondũ wa indo. Ariũ na arĩ ithe witũ, no ũhote kũhitha mũtumia waku, no ũhote kũhitha mũthuri waku, no ũhote kũmũikũrũkĩria ndirica? Kwĩna atumia ngatha ta aya? Kwĩna atumia mangĩoneka ta aya, Mikali mwarĩ wa Saũlũ, ũrĩa ahonokirie mũthamaki, akĩrega na mũthuri wake, na nĩ ithe wamwĩtagia ũguo? Na Mikali rĩ, ndarĩ mwaganu, tondũ nĩ angĩoigĩte atĩ, "Ah, reke onoragwo njethe mũthuri Ta ũngĩ." ũrĩa etagwo atĩ, ũrĩa wa Samson, Delila. Delaila. Ũguo nĩ Challenge. Nĩ Ngai ũkũhonokagia. Nĩ challenge. Ũyũ nĩ mũthamaki, nĩwe wambĩrĩirie, nĩwe wonirie Paũlũ kũgerera ndirica. Nĩ kũgeragwo ndirica kweha, akoimĩra ndirica. Mũndũ wa Ngai kwĩhaga ũteng'eragio rĩngĩ ũkoimĩra ndirica. Ithe ndũrona kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgacoka ũkona, reke njoke ngahurũke, ndikwenda gũthiĩ na kũu ndĩrathiĩ, tondũ roho wa Ngai nĩ arakwarĩria, roho wa Ngai nĩ arakwĩra, "Tiga kũgera njĩra ĩno, gerera njĩra ĩno." Wanyita na andũ acio a gũthiritani mũndũ makoragwo kuo, no mũndũ wa gũthiritani wa maka kĩmako kĩu gĩcokaga kũrĩ we. Nĩkĩo tũmaga one andũ marwarĩte mĩrimũ ya gũthitũka, ũrigagwo nĩkĩ atĩ araikara agathitũka, tondũ meciria maramwĩra ĩ ndekire atĩa, he thakame ndaitire ĩtagĩrĩire, he mũndũ ũthitũrire ũtagĩrĩire. Mũrimũ ũcio ũcokaga kũrĩ we. The time wamakio nĩ mũndũ akwandĩkĩra message njũru kana akũmakia akwa nĩ ndakuona, kũmaka kũu gũcokaga kũrĩ we, na gũcokaga kũrĩ we kwĩ mũrimũ, na nĩ mĩrimũ ĩrĩa yethagwo na ndĩoneke, no mũndũ nĩ mũrwaru na ena ruo. Ũguo nĩ gũkuoneka atumia ngatha megũkua athuri na gĩkabũ, kana mangĩhonokia wĩra wa Ngai. Atumia mangĩhonokia wĩra wa Ngai. Atũmwo mahonokirie Paũlũ tondũ arĩ ũmwe wao, na ũmenye nao mamuoheirie mũrango-inĩ wa Jerusalemu. Koguo bishop, nĩgetha andũ moragane rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo ũhingũrĩte mũrango, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ harĩa hothe ũthiaga. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa wothe ũkoragwo ũgĩka. Niĩ nĩ njũĩ income yaku, nĩ njũĩ tũindo twaku, kila kĩndũ gĩaku nĩ njũĩ. Ngũĩ mũno makĩria, na nĩ ngwĩraga ũkahe gĩtĩo na ũkauga Ngai endathime, tondũ ngũĩ gũkĩra waithĩra. No ingĩũria ũhoro waku, niĩ nĩ ingĩruta ũhoro waku. Koguo nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũmwe akue, especially couples, nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo ũrutĩte wendetie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ah, hau rĩ, ta reke ngũteithie kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta tũhetwo nĩ Ngai. No ngue ona ũtanyendetie, ona ũnjũĩ, na njũragwo ona ũtanyendetie, ona ũnjũĩ. Ndingĩenda gũkũigĩrĩra mũrigo njuge atĩ ĩĩ no nginya mũndũ akue tondũ nĩ oragithirio nĩ mũndũ, tondũ mũndũ nĩ Ngwaragia in terms cia andũ arĩa ũigua nĩ moragwo. Andũ arĩa ũigua nĩ Aingĩ ao andũ arĩa aganu rĩ, moragithagio nĩ andũ, nwanyita. No nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, niĩ hĩndĩ no ĩkinye ũigue atĩrĩrĩ, gĩthirĩ na kũng'athia gwake rĩ, akorwo betũrũ-inĩ, tondũ ta rĩu thimũ ici na ngari iria twĩ nacio cia mahinda maya rĩ, ĩrekondaga maũndũ mothe, na ĩkĩrekondi maũndũ mothe rĩ, nĩ waves, na nĩcio cia andũ aya, wanyita. Githĩ na frequencies icio ithiaga no igũtrakio harĩa hothe ũrĩ. Ũguo ringĩ ona no ũkorwo ndũrĩ ho ũndũ-inĩ ũcio, ona nĩ no ngorwo ndirĩ ho ũndũ-inĩ ũcio, no nĩ wĩkĩkire na wanyitũkio, wanyita, na wagerwo ngero, na tũtingĩkĩnyitũkio na tũtikũragwo, tũtikũgerera ruo-inĩ rũu. Ithuĩ nĩ kũrutana tũrarutana, na mũndũ ũcio agakorwo nĩ ma ndoĩ. Tũngiugĩra haha atĩ nĩ ma kana mũndũ nĩ ũĩ hĩtie, thiĩ ũngĩnengera mũigai witũ gĩthiri wa ũngĩ, ingĩnengera Ruben wa Wangari wa ũngĩ. So ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka ũgĩ ũrĩa wĩkuo rĩu rĩ, andũ no matũrakĩrwo kũndũ o guothe, na andũ no manyitũkĩrio kũndũ o No guothe. Ndĩrauga ngũragia atĩrĩrĩ, nĩgetha gĩkuũ gĩkĩ gĩa kũragana gĩkinyanĩre, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe Ĩ, gũtiagaga ũkoragwo ũhingũrĩte mũrango, mũndũ ũĩ mũndũ. Ĩ, gũtiagaga mũcariti, gũtiagaga mũndũ ũmwe mũcariti, gũtiagaga mũgũkunyanĩri, ona nĩgetha gĩkuũ kĩa Jesu Kristo gĩtuĩke complete, atĩ oragwo nĩ thĩ na aregwo nĩ thĩ, kĩahĩtũkĩire moko-inĩ ma Judas. Mathĩnjĩri Ngai. Mathĩnjĩri Ngai, ĩĩ. So ũguo ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũguo, no Ngai nĩ atũteithie tũgĩe na andũ ogĩ ta Mikali. Tondũ Mikali angĩaneanire Daudi wega. Kahora na nĩ ũĩ Mikali he maandĩko mandĩkĩtwo, nĩ ngũrora nĩ ha nĩ Ngai wamũteithirie, na ũmenye gwa ithe kwarĩ kwa ngai cia mĩhianano, tondũ kĩmũhianano gĩkĩ ahikĩte nakĩo rĩ, nyonaga ta ahikĩte nakĩo gĩkĩ gũthiĩ gũkomia gĩtanda-inĩ, nĩkĩo nĩkĩo ahikĩte nakĩo, aingĩragia ta ndarĩ ho ti ahikĩte nakĩo, tondũ nona nĩ kĩmũhianano woire. Kĩrĩa rĩcoete. Ĩni. Kĩrĩa kĩokuĩrĩire mũkĩra wa barabara, ndangĩatwarire gĩkai kĩa mĩhianano gwa Iburahĩmu. Ndangĩakĩingĩririe. Gĩkuũ kĩa Rachel yarĩ premature death. Ngai agĩ strike death. Mũkĩra-inĩ wa barabara. Ĩrĩ na mĩhianano yake. Nginya Jakubu agĩkinya handũ akĩhera, akiuga kwa ũhoro maũndũ ma marangora nĩ gũthika Rachel mũkĩra-inĩ wa barabara. Nake rĩ, ũririkane nĩ oigire atĩrĩrĩ, Rachel arĩ mũhenania tondũ wa ngai cia mĩhiana. Na Daudi, Jakubu nĩ augĩte ũrĩa ũkũnyitwo na gĩkai kĩu arokua. Nake Jakubu agĩkĩra hinya. Tondũ ndeciragia mũka nĩ mwaganu, ndeciragia mũka nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũka wa Jakubu ndahanaga Mikali. Nĩtwanyitanĩra. Akiuga arokua na ũmenye ũyũ nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai. Agĩ confirm akiuga woiga arokua ĩ, arokua biũ, akue biũ. Akĩũraga mũka. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũtikũbatara kugaga cindwe, tondũ wahota gũkorwo nĩ mwana waku ũrera cindwe. Kana mũthuri waku ũrera cindwe, kana mũtumia waku ũrera cindwe. Ũguo nĩ kuoneke atumia mekũhana Mikali. Tũthiĩ na mbere. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu kamũraini ga 13. Nake Mikali akĩoya mũhianano wa kũhoya Ngai naguo, akĩũkomia ũrĩrĩ wake, agĩcoka akĩiga mwĩtiro wa guoya wa mbũri mũtwe-inĩ waguo, akĩũhumbĩra na nguo. Nĩ kĩrĩa tũgĩtaga ũmũthĩ ũyũ Na ngwarũ. Kĩndami kĩu, kĩndami gĩkĩ gĩkoragwo na mũtwe wa mũtumia gĩkĩrĩtwo gĩcuĩrĩ, koguo mekĩraga kĩu kĩa mbũri, nĩkĩo gĩaigirwo hau ũguo. Nĩkĩo rĩu agĩtirania, nĩkĩo mũhianano gĩeka atĩa. Ũguo na mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ mũgĩ. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini gakĩ ka 14. 14. Nake Saũlũ arekia andũ makanyite Daudi rĩ, mũka akiuga atĩrĩ, nĩ mũrwaru. Nĩwona akiuga nĩ mũrwaru? Ũyũ nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma. Kamũraini ka 15. Ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi, akĩmera atĩrĩ, mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũũrage. Atĩ mathiĩ mamuoe na ũrĩrĩ, maigĩrĩre ũrĩrĩ ciande Daudi etoro. No menya angĩrota tarĩ gũtubĩra aratubĩra. Oige, na niĩ rĩ, ndĩrarotaga njoetwo ĩ. Iroto ingĩ wonaga andũ makĩrota rĩ, nĩo matũmaga marote. Nĩwona ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, atĩ ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngorwo itarĩ na wendani rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, kana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba kĩ? Karagaca. Karagaca. Wendo ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ rĩ, nĩ wendo wa ũmũndũ. Batarĩ mũtumia ũyũ arĩ somehow na mĩhiũkĩre. Na Tondũ rĩ, ta wĩcirie oire ihinda rĩigana atenyereire Gĩkai kĩu. Gĩkai gĩkĩrĩa kĩu ihenya, kĩndami kĩu akĩrehaga ihenya gĩkomagie haha, akĩrehaga gĩcuĩrĩ akĩmwĩkĩra. Kĩwigi. Daudi nĩ ekĩrirwo kĩwigi. Mwana tarĩ o Koguo Daudi. arĩ na njuĩrĩ, akoragwo na njuĩrĩ. Nĩguo. Arabu rĩ, nake ithe rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, nĩ mũrwaru ĩ, wĩtĩkie roho wa ũragani nĩ ũnungĩte rĩu biũ harĩ Saũlũ. Mũtikae kũmũragĩra gĩtanda-inĩ kĩu. Nĩ nĩkĩ agiragĩrĩria? Bedroom ya mwarĩ ndĩkae gũthata na ndĩkae gũthaha atĩ nĩ kuoraganĩrwo, nĩgetha atherio one mũthuri ũngĩ. Kĩu nĩkĩo agiragĩrĩria Saũlũ. Akiuga mweherie kũu, muoei na gĩtanda kĩu, mũthiĩ mũmũrehe ndĩmwĩyũragĩre gĩtanda-inĩ kĩu, tondũ nĩamenyaga Mikali rĩ, nĩegwetha gĩtanda kĩ no ko mamũragĩire gĩtanda-inĩ kĩu, angĩarumithirie nginya rũciaro rwa mwarĩ. Nĩkĩo igakĩrutwo nja, marutwo. Kĩambĩrĩria ndendaga Mikali ahikio nĩ Daudi. Ĩ, ndendaga. Nĩ harĩa arĩtie watho ũrĩa arĩtie. Wow. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo gĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ kuoya kĩrĩa, koguo ũguo nĩguo Ngai atwĩkaga. No nĩ mũtumia ũyũ oya kĩndami gĩkĩ akĩigĩrĩra gĩtanda-inĩ, rĩrĩa mbara yeha, Ngai nĩ atũgarũraga. Ngai nĩ atũgarũraga. Thũ igoka ikauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, igatũmwo thũ ikerwo thimũikie ũrogi TV-inĩ ya Theophilus. Nĩ hĩndĩ Rachel marahunjia na gĩthĩrĩ wake. No oka ndegũtuona. Ndangĩtuona. Koguo Ithe Ngai nĩ ithe ndarikane harĩa watũrire nĩ kũrĩ mathiaga magacorera ta maitho hau ũguo. TV-inĩ magathigitha. We ndũkona rĩngĩ. Na magoka kumbũra. Ithuĩ tũgeretie nginya kũmũthigitha maitho mũtirathigithĩka. Tũmũgeretie nginya kũhuha mũngũ ũrĩa tũmbũraga. Ona angĩ TV kũhaka gĩko tondũ wa ũiru. Makona nĩ wega ona makĩhorie. Makona nĩ wega njĩra ciothe mangĩgera. No Ngai nĩ Ngai. Atũhithaga ũguo. Ngai agakũhitha. Ngai Koguo Ngai akahitha. arogocwo nĩ moko marĩa areka ithuĩ na andũ aya Ngai, ndungata cia Ngai. Nĩguo. Tũgwe moko-inĩ ma andũ arĩa mena tha ta Mikali wa Saũlũ. Nĩguo. Andũ arĩa Ngai mana twanakorwo moko-inĩ mao marĩ na ũhoti wa gũtũhinya matũrage ta kĩhuruto. Nĩguo. But magere Ngai ndaetĩkĩrire. Ngai ndetĩkĩrire. Nĩ Ngai ũgitagĩra andũ. Na rekei ndĩmwĩre, korwo caitani no orio mathiko ma mũndũ wothe mangĩrĩ ma Saturday, ũrĩa ũngĩcererwo nĩ mũtungatĩri. To Saturday nĩguo andũ matarĩ busy. Tondũ caitani endaga kĩndũ gĩothe kĩtanĩtio na Ngai gĩkue gĩthire. No Ngai nĩ atũgitagĩra, Ngai nĩ atũrũagĩrĩra, Ngai nĩ atũtharaga, na Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Reke tũthome. Ngai arotũteithie na atwĩke wega. Nĩguo. Na ona ithuĩ Ngai arotũtua ũrĩa Mariamu atwĩkire. Akĩrwo, akĩhokerwo gũtuĩka gũkua mũhonokia. Nĩguo. Tũrotuĩka ahonokania. Nĩguo. Tũkue ihu rĩu rĩa ũhonokania. Rĩa kũhonokania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atwĩke wega. Amen. Tareke tũthome kamũraini ga 16. Amen. Nao arekio acio matonya nyũmba rĩ, ũthikĩrĩrie, makĩona nĩ mũhianano wa kũhoya Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ, na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo. Nĩguo nĩ matonya? Tareke tũcokere verse ĩyo. Verse 15. Reke tũcokere kuma 14. Nake Saũlũ arekia andũ makanyite Daudi rĩ, mũka akiuga atĩrĩ, nĩ mũrwaru. Tũnyitithanĩrie rĩu na 15. Ningĩ Saũlũ agĩkĩrekia andũ makarore Daudi, akĩmeera atĩrĩ, mũrehei kũrĩ niĩ arĩ ũrĩrĩ nĩguo ndĩmũũrage. Twanyitanĩra? 16. Nao arekio acio matonya nyũmba rĩ, makĩona nĩ mũhianano wa kũhoya Ngai naguo ũrĩ ũrĩrĩ, na mwĩtiro wa guoya wa mbũri wĩ mũtwe-inĩ waguo. O rĩu haha nĩ harĩa mathire kwĩ Saul, makĩheana riboti, magĩcoka gũcoka. Magĩcoka gũcoka makĩrwo atĩrĩrĩ, mũtingĩamũtiga, thiĩ mũmũrehe na gĩtanda gĩa ndĩmwĩũragĩre, tondũ anungĩte o kũũragana. Roho wa Saul ũranunga o kũgera ngero, ũranunga o gũita thakame. Na nĩguo Ũranunga o oragĩtie kũnina. andũ aingĩ rĩ, ndaiganĩire ataitĩte thakame ya Daudi. Ngai arogiria andũ a gĩthemba gĩkĩ, macaũrũ marĩa marabanga na kũũragana, na Nĩguo. kũũnũhana. Ngai aroharagania meciria mao. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũraini ga 17. Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, wahenia ũguo nĩkĩ? Wareka thũ yakwa ĩthiĩ yahonoka? Mikali agĩgĩcokeria Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, anjĩrire atĩrĩ, reka ndĩthiĩre, kaĩ ngũgĩkũũraga nĩkĩ? Nĩigua Mikali akiuga Saũlũ anjĩrire reke ndĩthiĩre. Reke niĩ ndĩthiĩ. Nake Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩ, wahenia ũguo nĩkĩ? Nĩ Saũlũ woririe ndota yake. Wahenia ũguo Wareka nĩkĩ? thũ yaku ĩthiĩ yahonoka nĩ yahonoka. Mikali agĩcokeria Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, anjĩrire atĩrĩ, reka ndĩthiĩre, kaĩ ngũgĩkũũraga nĩkĩ? Tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, Daudi, Saũlũ ndangĩete, Mikali ndangĩetĩkĩire Saũlũ eke atĩa? Oragwo. Onake to kwangĩaroganĩirio ha, tondũ nĩ mbara ĩngĩagĩire. Kana tiguo? Reke tũthome kamũraini ka 18. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana hamwe andũ a Ngai. Nake Daudi agĩkĩũrĩra, akĩhonoka, agĩthiĩ gwĩ Samueli. Haha nĩho rĩu tũrĩ. Agĩthiĩ gwĩ Samueli o kũu Rama. Akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Saũlũ amwĩkĩte. Nake we mwene mena Samueli magĩthiĩ gũtũũra na na Iothu, itũũra rĩa na Iothu. Rĩu mbara nĩ yeha. Mbara nĩ yeha. Nĩacoka Rama. Nĩona reke njokerere mũciari wakwa wa kĩroho. Na nũĩ, rĩu haha nĩgetha acoke Rama kwĩ Samueli rĩ, nĩho akũranirie atĩrĩrĩ, ndecoka kwĩ Mikali. Ndangĩcoka. Ndecoka bedroom yake. Na ndangĩthi kũhũra ngita kũrĩa kwa Saũlũ. Kwa Saũlũ. Na ndecoka kwao tondũ Saũlũ rĩ, no igua nginya Samueli nĩetigagĩra gũthiĩ gwa kwa Daudi. Kwa Daudi, kwa Jesse. Saũlũ ndakaigue. Koguo nĩamenyire ndirĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ. Na nĩho amenyire ngũrĩra kĩgongona-inĩ. Na ndathiĩ he mũciari wakwa wa kĩroho. Wa kĩroho. Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Hau nĩho gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, ũkona rũgendo nĩ rwaritũha, thĩna nĩ waingĩha, ruo nĩ rwaingĩha, ũgacoka kĩgongona-inĩ, ũgacoka kũrĩ mũciari waku wa kĩroho, ruo rũtambĩte mũno. Na hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kwĩitũrũra harĩ we, nona akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa Saũlũ amwĩkĩte, nĩ kwĩitũrũra. Akĩmwĩra niĩ ndĩna thĩna, ngereire ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ wa Saũlũ, ngereire thĩna-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ. Ona ndamũhũrĩra ngita ngoma rĩu itirahorera. Ti rĩrĩa ndamũinagĩra rwĩmbo rũmwe agakoma. Rĩu ona ndaina ithatũ araigua kũnjũra. Angĩrithĩtie, nĩ rũgano, angĩrithĩtie akangĩrithia nginya kwa mũka wakwa. Mũtumia wakwa mwarĩ Samueli ũigue, nĩwe ũrekire gĩko gĩa tha, aranyumĩria ndirica. Ndĩrona hakũrĩ ndĩhonokie. Na rĩu ndehonokia, mũtungatĩri mũthĩnjĩri Ngai, baba wakwa wa kĩroho, ndehonokia ndoka moko-inĩ maku. Nake Samueli akĩmenya ti kwega, akĩmenya no morire hamwe, mathiĩ makeikarie kĩgongona-inĩ, mathiĩ magetũrie kĩgongona-inĩ mathaithaga Ngai, tondũ nĩ mamenyaga Saũlũ nĩ mũragani, nĩ mamenyaga Saũlũ nĩ mũiti thakame, na kũrĩ andũ mategũkinya kũrĩa mabangĩte gũthiĩ gũita thakame nĩo megũkuĩra njĩra. Kũrĩ andũ mategũ succeed kũrĩa mabangĩte gũthiĩ kũragana matiĩkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai witũ nĩ atũhete rĩũrĩro kiugo-inĩ gĩake. Ngai witũ nĩ akũhete rĩũrĩro kiugo-inĩ gĩake. Saũlũ akĩitũrũra, nĩho haha ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, magĩthiĩ gũtũra Naiothu. Naiothu. Koguo nake rĩ, eta mũ spiritual parent wa Daudi rĩ, nĩ amenyire tũtigũikara Rama. Tũtigũikara Rama. Tondũ ona Rama, Kwanja Saul nĩ so, nĩ so daring nĩ egũka nginya Rama. Na ũmenye gũkũ rĩ nĩ kĩgongona-inĩ, na gũkũ nĩkuo maingĩrire, arĩa matũmwo makaingĩra makambia gũthioma, arĩa matũmwo makambĩrĩria gũthoma. Saũlũ akĩigua ĩ ndĩratũma andũ mageka atĩa, nake agĩtwara akĩingĩra kuo akĩambĩrĩria gũthioma. Ngai arotũteithia. Tondũ kĩgongona-inĩ nĩ kĩrĩ na hinya wakĩo. Ta rĩu rĩrĩa network ĩrorire, tũroreire kĩgongona-inĩ nĩguo no ũkaigua atĩrĩ kũndũ gũkũ kwĩna thayũ, kwĩna hinya wa Ngai, kwĩna ũtorania wa Ngai, kwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ũkahoya Ngai ũkamwĩra ũrĩa ũrenda, na ũhoro ũcio ũgakinya ha ũguo. Mbara nĩ inenehaga ũkorĩra kĩgongona-inĩ. Ti rĩmwe twanakorwo ona tũgĩtwo nĩ andũ ona ũtukũ, niĩ ndoka na bamĩrĩ yakwa tondũ ndona ũgwati wĩ mbere. Ũkonaga andũ marakinya ona thaa 4 nginya thaa 5:30, ngakwĩra reke thiĩ ngathikĩrĩria ũrĩa andũ acio a Ngai maroiga, tondũ ũcio nĩguo mwĩhoko wao. Ũngĩaga kũmũhe mwĩhoko, mũndũ ũcio nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũthira na nĩ egũtorio nĩ mbara, na nĩ egũtorio, na angĩtorio e moko-inĩ maku, akuĩre moko-inĩ maku, thakame ĩyo nĩwe ĩgacokerera. Atĩ mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra, age kũwanĩrĩra, kana mũndũ ũcio ũrĩre moko-inĩ ma mũrangĩri, orĩre moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Ĩ nĩũĩ ona kaba njugaga kaba mũndũ akue mũhoete, kaba mũndũ akue mũrĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ wa gwĩthara na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Makĩmenya nao megũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naiothu. Na mathiĩ Naiothu mekire atĩa? No, Saulu no egũkinyĩria ũhoro nĩ Nyaheana. Nyaheana marĩ o kuo, maroima Daudi thutha. Nĩ tũmuonire Rama rĩ, no cai anyuire na indathi rĩrĩ na ekũnyuaga akĩhũgaga ũguo, mũnene witũ nowe wĩkuo, no maragwĩtigĩra. Anyuire cai arũgamĩte, oya magũrũ athiĩ Naiothu. Andũ acio mekuo ona ũmũthĩ, mekuo ona ũmũthĩ agũkinyia riboti, na makinyagia riboti njũru na njega, na nĩ makũheaga meciria, na nĩkĩo kũherithio waigire atĩrĩrĩ, ndũkanacuke itonga, tondũ nyoni cia rĩera-inĩ na mahuti nĩ makinyagia riboti, nĩ makinyagia riboti. Ndũkanacuke nginya mũthamaki, tondũ mahuti ma rĩera-inĩ nĩ makinyagia kĩ? Riboti. Riboti. Rĩu andũ aya rĩ, reke tũigue ũrĩa gũgũthiĩ nĩgetha tũrĩkie haha. Ningĩ Saũlũ akĩheo ũhoro ũcio, akĩĩrwo ũũ, atĩrĩrĩ, Daudi e Naiothu o kũu Rama. Saũlũ kamũraini ga 20. Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi. Nĩwona nungĩtio kũragana? Andũ makanyite Daudi. Haya, ũthikĩrĩrie ũrĩa gwathire. No rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro na Samueli akarũgama amatongoretie rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora ũnyite haha arekio acio a Saũlũ onao makĩratha mohoro. Mathire Naiothu, itũra rĩa Naiothu o kũu Rama. O kũu Rama. Koguo rĩu Samueli nĩ kwehera eherire harĩa arĩ. Ta ũrĩa mũndũ agĩtũkora Twĩ Kiambu. Thaa ici twĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Ĩĩ, no nĩ Twĩ twehera o Membley. tũrĩ o Kiambu, no nĩ Membley. twathiĩ itũra rĩa Gĩthũngũri. Rĩa Gĩthũngũri. Ĩĩ, ũguo nĩguo hahanaga. Nao rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora arekio acio a Saũlũ, nao makĩratha mohoro. Makĩambĩrĩria kwaga, aya nĩ ata megũcokia riboti? Tondũ kwanja rĩ, mambire kũgega nĩ Samueli. Nĩkĩo ũrona maandĩko maroiga atĩ Samueli akarũgama mbere yao. Kiugo gĩkĩagĩra, mahoya magĩthakara, magĩcerithĩria andũ aya. Matiacokirie riboti. Ningĩ Saũlũ akĩrekia gĩkundi kĩngĩ, ta reke tũthome kamũnini ga 21. Hau nĩ ndagĩa na kĩndũ kĩngĩ. Niĩ mwenyewe ngoragwo ndĩna kĩgongona kĩa Ngai. Nĩguo. Ndakorwo nguĩte Ngai, thũ yakwa ĩrĩa yũka kũnjĩka ũru nĩ gũtorio nĩ wega wa Nĩ wega wa Ngai. thĩinĩ wakwa. Amen. Amen. Tondũ through the anointing and speaking in tongues, ũrĩa andũ aya mathiomaga, Mathiomaga. because they were Makĩratha. Kũratha speaking nĩ in kuga tongues, nĩ kwaria na thiomi. makĩprofesayaga ithe tiguo? Obviously nĩgetha maprofesy rĩ, githĩ to harĩ o mwario wa kĩaragio igũrũ rĩa Daudi koigua atĩ gũtirĩ mũguo wa mbarothaga gĩtũ Daudi ndũgũkua. Thĩinĩ wa Ona rĩĩtwa- wateng'erio nĩ thũ. So- Ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo. Maguta Ona thũ mau- cikumĩte thutha na makiuga anga ona ithuĩ tũtigũkua. Na ithuĩ na maguta marĩa marĩ na Samueli Amen. Within area ĩyo arĩ Na iyo. yatũmire andũ acio makinya kũu Samueli arĩ makĩambĩrĩria kũratha. Nĩguo. Koguo nĩ ndĩru tondũ ndatonya matatũ-inĩ tiyo ĩnjenjie, ndĩna kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũndũĩrĩra. Na nĩho njĩraga andũ ũhoro wa ihoya rĩa until further notice rĩkoragwo rĩrĩ ihoya very powerful. Ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka o nginya rĩrĩa mahinda marĩkinyanĩra, na rĩahoirwo nĩ Elijah mĩaka 3 na mĩeri ĩyo nĩ mũgwĩtĩkia kwĩ Ngai. Nĩ ithuĩ tũregaga kuoya manto ya wĩra wa Ngai ũrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya indo cia ahũri biacara hĩndĩ ya Jona cioirwo igĩikio iria-inĩ, tondũ kũrĩa matũmĩtwo, kũrĩa Jona atũmĩtwo ti gwĩkĩte atĩa. Ũguo nĩ wega kũgĩaga na faith na wĩtĩkio, na nĩ wega kũmenyaga mũgambo ũrĩa ũraria wĩ wa Ngai ndũragĩra. Na we mwenyewe ũkorwo kwĩmenya wĩna kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ waku. Nĩguo. Wĩkũrane na wĩmenye. Nĩguo. Kuaga kĩgongona kĩa Ngai, we mwenyewe ũkorwo wĩ kĩgongona thĩinĩ waku, ũkorwo we mwenyewe wĩ kĩgongona. Nĩguo. Tondũ harĩa hothe tũrerwo, harĩa hothe tũgakinya, koguo tondũ twĩna kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, nĩkĩo gĩkĩ ũrona gĩcenjagia nginya nyũmba. Koguo gwaku nyũmba no gũtonywo nginya nĩ devil worship through presence ĩrĩa ĩ kũu, ĩmũhe discomfort until auge atĩrĩrĩ, ndigũikaraga, reke inyume thiĩ. Ndikwendaga gũikara. Yes, okorwo nĩ ngari, okorwo nĩ kĩ. Koguo tuhane ta Samueli, ndikuga tuhane mũno ta Samueli, reke tuhane ta Jesu ĩ. No rĩrĩ, ona ĩno yarĩ o ndungata ya Ngai, atĩ through ũrĩa arĩ Samuel, Daudi orĩra gwa Samueli rĩarĩ ihonokero through presence ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Samueli, ĩkĩtũma Saũlũ ndamũkinyĩrire rĩngĩ. Nĩguo. Na arĩa moka kũgĩra Daudi mamũtware gwĩ Samueli gwĩ Saũlũ athiĩ Magucĩrĩrio. akũragwo. Hinya ũcio warĩ thĩinĩ wa Samueli Nĩguo. ndũngĩamarekire metirie. Nĩguo. Koguo ndaigua kũhoya Ngai na ndeithie niĩ mwenyewe harĩa ndathiĩ ndatonya ngatuĩka ndĩ kĩgongona kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai nĩ arũagĩrĩra maguta make na Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake na Ngai nĩ ahotanagĩra, na tareke hũthĩre kiugo kĩhũthũ, andũ arĩa marenda kũhotanĩrwo nĩwe. Ũmenyanĩte na Ngai wega na ũtarĩ na nganja na Ngai na ũtarĩ na nganja na ũrĩa wĩtĩkĩtie we na ũrĩa ũtariĩ, Ngai nĩ akũhotanagĩra, tondũ ithuĩ tũkorwo tũkĩenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai kuma ndagĩka na ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ndĩrenda tũrĩkie. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 20 Twĩ haha rĩu 21. 20. Thoma 20 ndũnarĩkia. Ndinarĩkia. Saũlũ agĩkĩrekia andũ makanyite Daudi. No rĩrĩa monire gĩkundi kĩa anabii makĩratha mohoro na Samueli akarũgama amatongoretie-rĩ, roho wa Ngai ũgĩkora arekio acio a Saũlũ, o nao makĩratha mohoro. Reke tũigue 21. Na rĩrĩa Saũlũ aaheirwo ũhoro ũcio, agĩkĩrekia andũ angĩ. Githĩ to kanitha arongerera andũ aya? Tondũ andũ aya mamenya no aganu, na mathiĩ kũrĩa nĩ mekũhonoka. Ah, o nao makĩratha mohoro. Ningĩ Saũlũ akĩrekia andũ angĩ hĩndĩ ya gatatũ, o nao makĩratha mohoro. Kanitha waihũra. Na rĩu kanitha waihũra-rĩ, ũthiagwo nginya nĩ athamaki. Reke tuone kana Saũlũ nake nĩ egũkinya kuo. Ikundi ithatũ. Ikundi ithatũ. Koguo no nginya Daudi angĩagereire mbara-inĩ nĩgetha Ngai ũnganie andũ aya hamwe. Amacokanĩrĩrie hamwe. Maheo ũhoro. Maheo ũrathi. Na merwo gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Ũthagathagĩtwo igũrũ rĩanyu. Amen. Ũkagacĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguano. Haya. Thutha wa ũguo o nake we mwene agĩthiĩ Rama, akĩona reke ndĩtware ngone kĩrĩa kĩroha kĩ Kĩrĩa kĩngĩ. Kĩrĩa kĩngĩ. Agĩkinya irima-inĩ rĩa maĩ rĩrĩa inene rĩrĩ o kũu Seku, akĩhoya andũ ũhoro akĩmoria atĩrĩ, A Samueli, A Samueli. A Samueli na Daudi meha? Haya, mũndũ ũmwe akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, mena Iothu o kũu Rama. Nona nĩ erĩrwo. Haya, maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 23, agĩgĩthiĩ na Iothu kũu Rama, no rĩrĩ, roho wa Ngai ũkĩmũkora, O nake agĩthiĩ arorete na mbere o ro ũguo, akĩrathaga mohoro o nginya rĩrĩa aakinyire Naiothu kũu Rama. Ũguo ambĩrĩirie kũrathĩra bara. O na atakinyĩte. O na atakinyĩte, ũguo barabara ĩyo yarĩ nyamũre. Mũũragani. Barabara ĩyo yarĩ nyamũre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. 24. 24 Ningĩ agĩgĩĩcuma nguo ciake cia igũrũ, akĩratha mohoro arĩ mbere ya Samueli. Agĩkoma thĩ atarĩ na nguo icio mũthenya ũcio wothe o na ũtukũ ũcio. Tondũ ũcio kũũragio atĩrĩ, Hĩ! Kaĩ Saũlũ o nake akĩrĩ wa thiritũ ya anabii? Athire agĩcuma kwaũra nguo cia. Nguo ici aũrire-rĩ, nĩ nguo cia ũragani. Nguo ici aũrire-rĩ, nĩ nguo cia ũthamaki. Tondũ gũkũ gũtirĩ ũthamaki wa thĩ ũrabatarania. Ũthamaki ũrĩa ũrabatarania nĩ ũrĩa ũkuĩtwo nĩ Samueli. Gũtirĩ kĩgongona gĩa thakame kĩrabatarania. Kĩgongona kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩa ihonokero. Nĩ Sera Haramekothu. Ĩno ĩkuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Daudi na mũndũ ũgwĩtwo. Ũguo no nginya angĩaũrire nguo ici cia ũru. No nginya angĩaũrire nguo ici cia ũragani, nguo ici cia thoni acige thĩ. Na akome thĩ, mũthamaki. Mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Na ũtukũ. Na ũtukũ. Agĩkoma kũu agĩthioma. Koguo nake Mikali aiguaga baba wao nĩ araratha. Nake akĩigua baba wao nĩ arahonokire. Ũrĩa ũkũraganaga. Tondũ ũguo nĩ kĩgongona, sorry. Harĩ ũndũ ũkugaga. Nĩgetha maũndũ maya mothe rĩngĩ kwĩ gũkorwo no uge atĩ onani maũndũ maya nĩ mekũhanĩkĩra. Wambe ũmenye Daudi nĩ wĩra arutĩte. Nĩguo. Daudi nĩgetha akinye haha ndũkae gwĩciria nĩ ũndũ wokire oro ũguo tu. Nĩguo. Daudi nĩ arũgamĩte ithenya-inĩ kũriski mũtũrĩre wake. Nĩguo. Akĩng'ethanĩra na Golaya. Daudi nĩ ariskĩte mũtũrĩre wake kũng'ethanĩra na nyamũ cia gĩthaka. Nĩguo. Nduba. Nduba. Daudi nĩ ariskĩte mũtũrĩre wake kũng'ethanĩra na mũthamaki. Amenyaga wega na oĩ mũthamaki arenda kũnjũraga. Nĩguo. Koguo agĩkinya nĩgetha andũ aya makorwo mena know-how ya kũmenya atĩ harĩa Daudi arĩ rĩ, nĩ mawĩko marĩa Daudi ekĩte. Nĩguo. Koguo nikio turerwo twagirie mitugo, tondu ni kwamenyekaga atiri Samueli monekire na Daudi uria woragire Goliathu, Daudi uria woragire nduva githaka-ini, Kĩana kĩa mĩrũthi. Daudi uria uhonokete moko-ini ma Saulu akaga kuragwo. Koguo ni Daudi mawega make ni moĩkaine, mawĩko make na mĩtugo yake Amen. nĩ yoĩkaine. Koguo akinya haha nĩ tondũ wa wega ũrĩa ekĩte, igũrũ rĩgĩcokeria thĩ ũhoro. Nĩguo. Rĩarĩ ihinda rĩa gũtĩithia Daudi. Nĩguo. Thiĩ na mbere gwĩka wega. Koguo acoka kwĩ spiritual father wake na acoka kĩgonge, reke njuge harĩa maguta moimĩte, ama recognize, tondũ rĩu nĩ kũriapia ariapire rĩngĩ kwĩ Samueli. Rĩrĩa acokire ho na akĩmenya maya nĩmo maguta marĩa mandathimĩte, maya nĩmo maguta marĩa ndaitĩrĩirio. Rĩrĩa akinyire hau, no igua ta he handũ Daudi araria, ona ndararia, ona Samueli ndarĩirie Saũlũ. Nĩguo. Nĩkĩ? Kwanza igua Nĩ anointing. Ambĩrĩirie kũrathĩra bara irima-inĩ rĩa maĩ, akĩũria kĩguo ũndũ ũcio nĩ wamũingĩra, tondũ njĩra ĩyo anyita nĩ njĩra ya muoyo-inĩ. Ũguo njĩra ĩyo agerire noyo Samueli agerete na noyo Daudi agerete. Ũguo yarĩ na anointing ya makinya ma andũ a Ngai. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane. Nĩguo. Koguo ũguo nĩguo gwathire agĩcoka. Koguo Ngai atũteithie. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na ũmenye haha ũguo nĩ harĩa Daudi oimire. No iguere 20 ĩraiga ningĩ Daudi agĩkĩũra akiuma Naiothu kũu Rama, agĩthiĩ kuonana na Jonathan, akĩmũũria atĩrĩrĩ, "Kaĩ ndĩgĩkĩte atĩa? Ningĩ rĩ, ũũru wakwa nĩ ũrĩkũ, wĩhia ũrĩa ndĩ Ndĩkĩhĩtie kĩhĩtie thoguo?" Thoguo tondũ aragĩcaria kũnduta muoyo rĩ, nĩ ũrĩkũ?" Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, "Ũndũ ũcio ũroaga gwĩkwo, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkua." No igue nĩ amũrathĩra. Na atĩrĩrĩ, baba ndarĩ ũndũ ona ũmwe ekaga, mũnene kana mũnyinyi, atambĩte kũnyumbũrĩra. Nĩkĩ kĩngĩtũma hihi baba ahithe ũndũ ũcio? Ũguo tiguo. Daudi agĩgĩcoka akĩhĩta akiuga atĩrĩ, aha, thoguo, akĩhĩta akiuga, "Thoguo nĩoĩ mũno atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe." Agakiuga atĩ, "Menyai mũmenyithie Jonathan ũhoro ũyũ, ndakaigue ũũru. No rĩrĩ, ti itherũ o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o na ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo rĩ, no ikinya rĩmwe rĩndiga Nĩrĩirie. Rĩririe na gĩkuũ." No ikinya rĩmwe rĩndiganĩrĩirie na gĩkuũ. Rĩu hau nĩho amũrathĩire akĩmwĩra, "Ũkandirikana ũthamaki-inĩ." Ndũgũkua, Daudi. Na nĩ amwĩra ndĩgũkua. Koguo nĩ inyuĩ mũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ithuĩ tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ĩĩ, Jesu. tũreganĩte na Onawe ma-spiritual ndũgũkua. ma premature death mothe. Yes. Amen. Amen. Ĩĩ. Ngai atũgitĩre, atũrĩithie na atũmenyerere. Bishop, tũhoere. Ngai, tũcokie ngatho, twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai na nĩ twaigua mũgambo waku. Tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo. Athuri na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi matigũkua, tondũ Ngai nĩ ũgitagĩra, na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na ithuĩ. Tondũ wĩ Ngai, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. He andũ aya mũrigo wa gũtaũkwo nĩ ũndũ ũyũ, na ũmahingũre meciria ma kĩroho, ũmahingũre matũ ma kĩroho, mĩkĩre yao ya maũndũ ĩkorwo ĩrĩ ya kĩroho, nĩgetha mathiĩ kũraihu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Tuge amen. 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 Wow, Ngai witũ akũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amwĩke wega. Tũgũcemania rũcinĩ rũciũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, oro thĩinĩ wa YouTube channel ya our Bishop John Githiri, nĩguo tũgacemania. Ngai amwĩke wega na amũrũĩrĩre na amũhithe. Amen. Ĩĩ. Mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na ũtugi wa Ngai, na mũgĩe na hinya wa Ngai. Nĩguo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ, ĩrotũũra na inyuĩ, ĩrotũũra na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama yanoro mamosia. Reba sheka maka yantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tarĩki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na ago othe na aragũri othe ona thingia ithitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩwe ũhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma marũni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tarĩki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai, wi ũtheremagie theremia andũ aku, wi ũthegeiaga thegeia andũ aku, wi ũtũgagĩrie tũgĩrie andũ aku, wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.